ndaiga tuthie macangu tucarie muthoni kabete kaiga tiniari kamute matiereanira metumi kaiga ndothie gatheni ningogea ng'aragu gakunya maiga ngamenya nyumba ni atukanire aiturangire ituria ngoriai tari gitongo ebindwe uragwo mandomba ni ngai aiturangire ituria ngoriai tari gitongo ebindwe uragwo mandomba ni ngai Nisingenda kugeria ni gwaku baba cianyua cigatenokia kuma ithore na ruthanju riangi makauna mwena wa ciari tukaiga ni sawa mbeca ni ciethwo no itikanaingĩre cikaga wa kũrĩa Ngai tũrangĩre ituria ngoriai tarĩ gĩtongo ĩmĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre ituria ngoriai tarĩ gĩtongo ĩmĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Yaya Legawa Rwaka Mungenda kĩrĩra gĩkũyũ ndamũheta ndũndirĩmbo na mũngenda rathikoro na mũnjigwe nĩ Ngai kwenda mũrĩanagĩra na ingairo na mũrĩmo wa iria mũgacokanĩrĩria oro gatumuka werũ wĩngi Ngai tũrangĩre ituria ngoriai tarĩ gĩtongo ĩmĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre ituria ngoriai tarĩ gĩtongo ĩmĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Wamsa na practice kwa yune yapa cia koyoge Mumorĩa gĩkũyũ manyuire kĩrũmano wa mĩtaro ũrĩa wakĩrore ciana cia airĩtu citikanarue mũgakwĩhũga na mwĩre guka ĩya nĩtuĩka kĩmera tũgũthiĩ mũgatigĩrĩrwo mũtitũ wa rari Ngai tũrangĩre ituria ngoriai tarĩ gĩtongo ĩmĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Ngai tũrangĩre ituria ngoriai tarĩ gĩtongo ĩmĩndũ ĩuragwo mandomba nĩ Ngai Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860 *282# makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu
Akimakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 iratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe. Jesu wakwa hutia Jesu wakwa hutia ringe. Wangorire demoro aru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesu wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 783 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Oh yes, thambo thaa 8 rĩu ĩna ndagĩka 7 thaa 8 ĩna ndagĩka 7. Rĩu nĩ rwa Ndemethio, he mũndũ ũkũnjĩtĩtie nyĩmbo cigana ona cia Ndemethio na ngũciathakĩte rũmwe kana igĩrĩ. Na hatirĩ ũndũ ta nganja, maũndũ rĩu nĩ mega, maũndũ nĩ very nice. Nĩ ngũkwĩrĩte rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ciahanda thaa 8 nĩ Dr. Betty. Tukorwo mũthĩ tũrari horo ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo arthritis. Nĩngwĩrire ndiũka nĩ ũramenya atĩ heho rĩu ũguo yongererekete kũrĩa andũ marathiĩ thibitarĩ, mũndũ ona angĩ by the way matithiaga, mũndũ athiaga oro hau gathibitarĩ kanyamũ ka hau hau akagũra kauga reke ngũre tũtawa twa arthritis. No tokorwo ũnyuaga ndawa cia arthritis na ti arthritis ĩthondekagwo mũndũ wa Ngai. Tokorwo atirĩ arthritis ũthondekaga hau. Aya, ndiye ndagĩtarĩ mtaa etagwo Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Demo Prime Health and Nutrition, na tuko na yeye ndagĩtarĩ. Good morning Shoei. Good morning. No igwe kana twarĩte breakfast. He kaũndũ keho aria gatũma nginya njuge anga nĩ ũrĩire breakfast mathaa matakinyĩte. Rasta hiki kĩoho kĩendire kwenda kũnjikarĩra. No rĩu nĩ ndĩrakĩingatire na ndĩconjo ndĩ sawa, breakfast is sawa, tũmaĩ tũhiũ haha. Good. Rĩu njiguĩte ũguo rĩ. Yes. Rĩu nĩ ũgakĩmenya mũndũ ũcio chonjo kabisa. Kabisa. Kũrathiĩ atĩa ndagĩtarĩ ũrĩ okuo we? Niĩ ndĩ thayũ ũrĩa ũkoretwo hana atĩa, heho ĩragũtindĩka atĩa mwena ũcio? Reke ngũhe ũhoro, he mũndũ wauga atĩrĩrĩ. Mũndũ andĩka message ahoera athigari na soja na andũ anga Uber. Nĩ agohoera andũ igana ona arĩa maikaraga nja mathaa ma ũtukũ. Rĩu ndakorwo ngĩmũria atĩrĩrĩ, andiga nja nĩkĩ? Tondũ niĩ nĩ ndaigua ndĩ left out na nĩ ũĩ biũ ũrĩa ndĩrakonwo nĩ heho ndina gũkũ nginya na we
wariganira atia ndirĩ ndaikio nja nĩ ahoera andũ kĩhĩri no ndakiuga Jehova ndekũriganĩrwo nĩ niĩ nĩguo nĩ tondũ wa maũndũ. Karibu sana, ũhana atĩa, we ũkoretwo na kiumia kĩtariĩ atĩa? Kiumia gĩakwa nĩ gĩthaka, and we thank God for that. Makĩra tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩarakĩtũire kiumia gĩthaka, kiumia kĩa mbura. Wenje ũrakĩona kũndũ kũngĩ kwĩ mbura. Nĩguo. Na rĩrĩa kwagĩa mbura tũmenyaga nĩ twahũna. Kwĩna mbura maũndũ mothe makoragwo me mega. Ũrakora gĩbogo kĩraumaga 80 gwĩ kwendio 40. Rũgokora maica nĩ manjia kũhũthahũtha na tũgakora terere mũingĩ. Ũrauga atĩa ndĩrarĩ kũrĩa kwanyu weekend kũrĩa kwanyu Bahati? Kũndũ kũu angĩkorwo ndwĩrĩ gacoka managu marĩa marĩ kũu mũndũ wa Ngai ma forest. No ya ndũire tumeze na Ikuru. Kũndũ kũu ũgũbatara gũcoka nĩgetha ũthiĩ ũrore gũikarĩte. Ingĩcoka. Ingĩnyoroka nginya ũnjũria kaĩ ndĩratwĩra ta ndegwa. Nĩgetha ũthiĩ ũnjũkĩre na avocado ingĩ ũndehagĩra. I know. Karibu sana ndagĩtarĩ, geithia andũ aya Asante sana Shehi. Nĩgetha tũingĩre tũkĩmenye nĩ atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much. Thank you muno Shohi. Karibu sana. Makiria njoe kanya gaka nĩguo ngĩthie mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM harĩa hothe aratũthikĩrĩria. Ũrĩa aratũthikĩrĩria matũra-inĩ maitũ kana macigĩrĩra ma Kenya arĩa maratũthikĩrĩria meja wa bũrũri. Na arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa platform citũ cia social media njugaga ona ni ndĩkuo ũkĩrora mwena wa Inooro. Na mwena ũyũ ũngĩ wa Dr. Betty Kariuki nĩyo kunyona kũrĩa Facebook njĩkĩrĩte ka dress ka blue. Madamu mwega ena kamwĩrĩ kego. Ũngĩrora nĩ ũkũmenya nĩ Betty, ndũgũtinda tũgĩcirĩria. Andũ maugaga atĩrĩrĩ Ngai niĩ ndĩciragia Dr. Betty nĩ mama nguru. Mwĩre athiĩ arore wĩhe ũrĩa ndagĩtarĩ ciĩhana. Athiĩ atũarore hau wende ũtinda atĩ akĩũria atĩ. Rĩu ũcio nĩ wetagwo Dr. Betty wathi kũrĩa TikTok nĩ ũkora Dr. Betty Kariuki, wathi YouTube Dr. Betty Kariuki, arĩa mathia Instagram Dr. Betty Kariuki. Koguo wathiĩ nĩ gũtũkora na nĩ tũkorwo tũkĩra maingĩ makũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ na ngũririkania wega kũrĩa tũkorwo tũkĩoneka atĩ tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jivanji Garden thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion. Ĩno nyũmba ĩtagwo Krishna ko tũkĩoneka ngoroba ya kerĩ room 48. Thikũ citũ cia wĩra tũmũririkanagia wega nĩ kuma Jumatatu nginya Jumamothi, mathaa ma wĩra kuma thaa 1 nginya thaa 11 ya hwaĩ-inĩ ũngĩũka nĩ gũtũkora. So na arĩa mangĩenda kũũria ciũria na before ndĩmahe ciũria ũmũthĩ ngũririe kĩũria Joy. Ndakorwo thiũria tũtiĩka nĩ ũmũri nĩ ngwambĩte gũkoma. Nĩ ndĩmorĩtie gũtirĩ iria ciothe ngũririkanaga iria ũnyandĩkĩire wa njĩra rĩ. Ũmũria atĩrĩrĩ. Mũthĩ tũrore kĩndũ gĩtagwo arthritis. Na tũrore arthritis, ruo rũrũ rũcabira rwa arthritis rĩ. Nĩkĩ? Mũndũ ena kĩndũ gĩtagwo persistent pain. Persistent pain nĩ kuwa ruo rũtarathira, mũndũ aranyua painkiller ona rĩrĩa amwe mongera thaa ici gũcimeria. Nĩguo. Nara marameria thaa ici mekaga kĩndũ gĩtagwo overdose, gũtirĩ ndawa tũheanaga thaa 10. Aca ndawa nĩ ya kuma kĩroko na thaa 7 kana hwaĩ-inĩ kana kĩroko na hwaĩ-inĩ. Nĩguo. He ndawa ĩngĩ ũranyua in between the night hour. Iyo nĩ yaku gwĩkĩrĩra. Na kĩrĩa kĩnene atĩrĩ nĩ atĩ ona ũnyuĩte ndawa ici marũngo no maratura, maru no maratura, mũgongo no ũratura. Tũrega tũrore ruo rũrũ rũtarenda kũrespond na ndawa rĩ. Thĩna wĩha. Rĩu hau nderogwo nĩwe mũthikĩrĩria ũrĩa rĩngĩ akorwo nĩ ingo okĩra tani. Athikĩrĩrie kĩrĩa tũrarĩria atĩ tũrenda kũrora kĩndũ gĩtagwo arthritis. Nyamũ tũmĩtire persistent pain. Nĩguo. Joint weakness and why arthritis is not improving. You are on medication, not only 1 year. Unyuĩte makĩria ma mĩaka 5. Na still on medication. Ona hae kũnjigwo mũthĩ we rũciũ nĩ agoka gũtuona. Bado ũkorwo wĩ ndawa-inĩ. But still you are not improving. Is this still arthritis kana
ruo ruru raumaku kana kiria kiracungiriria ruo ruru niki niki ndira tukorwo tukirora kiroko kio muthe na nigukorwo ngiheana namba citu cia thimu ni tondu wa mundu angikorwo na kiurio giothe cohi na haria angimukorerera na haria ungitukora ukiuga keti kuu muthe kuri Dr. Betty niguo namba citu cia thimu tugaga ni gibugu 7 2 4 200 namba citu ni gibugu 7 2 4 200 kana ni tugaga ni 07 24 200 700 so hiyo kila ndakora message nyingi cia mashabiki maitu ndakora madamu ekuria mwana wa Qatar kana ni Qatar kana ni Dubai etagwo Shiro Margaret Ashiro Margaret he ungiakorwo kuria mwana wa Naivasha etaga Njoroge Mugatudu na IG kutageithia he ungiakorwo mu ajira ni mu KDF niguo KDF bare ajira arenda kuikia ate mu KDF ginya he muzuja akura arenda gukuhikia arenda miai na niki ndagitari ureoha na riu ojo kagwa kwa mwalire muni takikimwenderera niki riu aiko ni uragiikarite ihinda riu riothe ukirecigo wako maerika miezi 3 akiuma githaka na we ndagitari we ni wahitia mundu ucio ni ungiamuheka ni shabiki witu munene muno na ni atugeithie na njira ni ndakwendereire kuona muthenya mwega na maita mega uri ukoro kingira mitambo ni ngatho ngwiraga mai maundu tangietereke tuweterera kwa Ngai ndugweterera muoyo na weterere conjugals muoyo niguo njetereire maya mangeja Ngai mwathani ndi kwaria ngengutiga niwe ugaga uguo ni ndi so yothe turarĩrĩria horo wa ruo arthritis Tuakukinya Dithemba niho njukagira sex njega. Dithemba niho horo ukoragwo? Na thaa ikuheo no ndire muthe na story cia sex. Niĩ na niĩ ndi. Na ndagwĩraga ũũ. Is a good drug. Yes. No na ruo rũu tũrari horo wani. Mũndũ ũcio atura have a good sex. That's one of us painkiller. Aya. Ono gitu ono ni release go nya mutu mitaga dopamine ono gituragwo mitaga serotonin hormone ndakuga ono gituragwo no guthio karia kaimati uhoro gako wi sawa uthithia kindu ya ado dikovene taginogora hanginogorwo tu no kinogori kibwe tu peke yake kwa ngmeya githa kiwaheira ti ndu tutangiaria etarire ke ngui na wega ni atiriri ni ati to mundu ni atura kura start na ndauga atiri kuna ndawa imwe no ngi thibitari ndungikatia ndungiheo ina ndagitari angi matingikirwo ni nda no ndirera turore ruo ruru ruturaga na nigodeka for a longer period of time why is it not responding? Yes. Number one, niye ni ukiwe ditengera muno nyambagia kahora to ni njui ndina mathaa meri mega tuko tugitereka. No tha ici ndirioya thimu mundu othe agikora akiurira tha ici thimu ndingioya. Mambe meterere. Yeterera tu na thimu ciothe ndirioya kuma kiroko. Roko tona tuma tha no ngwenda kuigirira ndagika ingi. Rũcinĩ tũngĩaria no tũiguane nawe ũngĩenda gũka ngũheana namba nĩguo ũke ũkĩũragia direction yũke but nawe terera tu tũthome nĩguo thaa ici nĩ gũthoma nginya tũkinye harĩa thake na ndagĩka 40 nyume rĩu no ũhũre ndagĩka 3 endi kamũira ndĩigire twarangie thaa ici wahũrĩra thimũ tũtikwaria njĩtĩkĩria tu tũthome tondũ wahũra thimũ nĩũra interfere na flow yakwa number 1 ndĩratũrora kĩrĩa gĩtagwo arthritis ngwĩraga niĩ thiaga ikinya gwa ikinya na tugaga arthritis ni inflammation ya ihĩndĩ kana mahĩndĩ kũgũa na kĩrĩa gĩtagwo inflammation kuimba marĩa macũngagĩrĩria mahĩndĩ macio kũgĩa na ruo na kũgĩa na kĩrĩa gĩtagwo stiffness no ngĩrora mũndũ mũno rĩrĩa aragĩa na arĩa mena thĩna wa arthritis magĩa na kĩndũ tũtaga nginya reduced range of motion mũndũ ũcio ũrĩa athiaga ndangĩthiĩ kawaida wona nĩ arathiĩ kahora ekururĩtie mũno ni tondu mahĩndĩ marĩa nĩ matuĩkire affect na tugaga kĩrĩa gĩtagwo adra nĩ ihĩndĩ it means inflammation na nĩkĩo tugaga wĩimbo wa ihĩndĩ nĩyo twĩtaga arthritis
na ndikora turore umuthi kira gicungagiriria ati mundu ni arakorwo ni arathondekwo patient yo yaroka ona ramoka gwitu matiuka toro matithiete thibitari ngicoi aca ti mundu akorwo ni igore mbere igwa tumuthi turathomithia rucio aroke ni mundu akoretwo akigwa ati na ni thondeketwo ndigwa ndina change let me look for a second opinion but before okay for a second opinion mundu ni ameretie tutawa but still the pain is not responding mundu arakora coi riu nie ndiranyua ndawa riu akinyete handu ona ngithire ndirigwa ruma mwiri wakwa ni urarega nie ndirathiki na ciaci ngaigwa ndindata kwa ciaci igire ithatu umuthi ona imwe na igire ni irarega umuthi ndiraikaraga andu aria mena mansion musire uria itu tuko tu yake ndenda guikara iguru master githi muno master bedroom ikoragwo iguru mundu ni arakora ni jeje gitanda giakwa ngomagathi yes korwo ni mundu akomboraga nyumba cia guikara angithi gwi nyumba iyo ndiri na kindu gitagwo lift augaga ni ndingihamira hau to ndirenda handu ndirahaimba stairs niguo no ngirora nyumba nyingi kuringana na matho ma Kenya nyumba itakirite ngoroba ithano ndikohetwo lift unless mundu ucio rutire kwikira lift niguo no gukora atiri mundu ucio ni araciragu muno korwo rento na ni arabata stairs ona mundu aruma rento icia goka thibitari but the pain is still persisting. The question is why the pain? Yes. Mundu yo na alikora akiuria te kandagitari matam ya ici mara thia ndui na ni ukoraga patient angethie korwo arathite thibitari the same acoke the following day the same kana after kido thikwiri to complain the same pain mundu cio ndaheo ndawa cia kunywa icio twitaga oro wonaga thecwo ndawa ya injection niguo no ngirora andu ingi aria maturaririria kiroko kio muthi arthritis makura ati nie ni ngiragwo thie cida no mweri ndawa okorwo githecwo mweri ko ndawa ya pain killer but our question is ino pain killer na kana ta icio ratumira ri ciraga ku respond ndike kiu nikio kirekto because jo hingo ciothe no ko wina homa decide arthritis turenda kwarira kiroko kio muthi ndawa irio ngethio heo yagirwo ko ikirespond umuthi ukikorwo wina ngai ndui ngai cia mumero kana ici ingi cia exactly cia mumero uiwe ngai icio ni cianjia gutura ona ndurahota kumeria tumata ona gacuru riu ni karare thina but the moment wathi waheo ndawa for example ikorwo ni cia kumeria wiigue na ndameria ndawa icio ciakwa ni cieka atia ni cia korera but ye mundu ngiakuheo ndawa icio turauga cia kumeria na igoti kuigua ndawa icio ukora mundu ucio no tuguthecera ki cindano na mundu ucio athecero cindano ugakora ni cia respond kumaanisha ndawa ngaire ni ciaigua cindano no ni ciraregire kuigua ndawa cia kumeria na kiuri giturenda kuuria umuthi and that's my question nendo ndio tukorwo umuthi tukiuhiga kaundu tutare rigi twakorwo tugigathikiriria na njira ingi tukorwo tugithomithia muno general arthritis ni ati ruru rurakorwo rukinyuirwo ndawa na rukaga kurespond coi aishu ndiruo rwa kawaida aca kuhota gukorwo kwina thina ungi na nduri urasik second opinion nduri urathi handu hangi kurora ni atia exactly kile kwenda kuga niguo mothe tuke turia kiuria why the pain ni ati ino turamita arthritis yes dekoragwo muthemba umwe aca ni nyingi tugaga is a broad category ni mingi mo tuga is more than 100 types of arthritis but iria tuciitaga known kana iria ciuikaine muno no nyende gwete example igire kana ithatu ya mbere ni otumitaga osteoarthritis osteoarthritis ina no wego kamandika to ni ugikara ukicicokagira imwe kwa imwe niguo nguri atiri mundu ria aukire na gout na mundu na asimo muthi ndenda heana example umuthi ndona arwaru 10 arthritis na arwaru yothe twamatuma ithimi no dalili ira mokite na a similar symptom pain no rira twatuma mundu aretwo cohire ndagutuma kuringana na wanjerethera tumoko tuhindi ni turatura joint tutu tuni turatura yo da suspect no ni rheumatoid rahutia joint ndagutuma githimi kia mbica woka na arthritis tumita rheumatoid arthritis
twikire mundu etagwo Wanjiku oke haha na akiuga maru ni maratuma ndimutume mbica oke na osteoarthritis oke na Kamau na akerauga kuria maguru mahiuhire ndarakoma na ndarakunika ndimutume mbica kana githimi tuone na kindu tutaga gout arthritis ndi ni mithemba ugieta gwakinyo oke auga irure ipete ria kwigutothoka guthima tuone na thina twetaga septic arthritis infection no igo ni muthemba wa arthritis no iru ria kere tirikite na letire na rheumatoid but the thing kire kia shogiriria rwaru yothe ana mokere mena thina turawita waruo but the type of arthritis yo ikono wathikire they are totally different ne kenda kura ndeto thikire mithemba ira gukorwo ngimigweta briefly niguo tuhote gukorwo twina flow ya topic ya kiroko kiumuthi number 1 no nyere turore briefly ino turamita osteoarthritis ino turamita osteoarthritis mostly kana muno ehutagia maru ongirora andu ingi amoka na thina wa maru ukimatuma mbica mostly tukorwo tukikora mena thina ucio turawita wa kurika kwa maru osteo means kurika kana nio twitaga degeneration kana maru engi nio tumitaga wear and tear joint yo nirikire na hena kurika tole wonaga ona ngari ni cenjagia maguru to ni ithire muno ni igire na kiretagwo ten wear joint doge kana ni iko cirakinya almost maraingira third term kana ciari atha ici muno gikinya third term mwana ta kuingirwo ni kiratu tondu kana gikoro arathiete nakio January aingira nakio term 2 term 3 ukoro igita nikiratu kingi guconorithie kuragwo guria no mwana wacohi kweri ndiramenya uguo tondu imwe tiracoka thukuru angari next week na marite biu ni ndiramenya wega biu ni ona ni ndiramenya wega biu he kiratu no ndicoka nduka niguo kwenda gukuonia iyo no turamite wentia iyo ni kuonania ni joint irikite na nikio ndenda kumwira mithemba ya na ndimwire tofauti yayo na the moment rokohoro why it is not responding tuhote ku understand na njira njega number 2 no turamita osteoarthritis ni hutagia nyangindo na njira nene muno ungirona andu ingire marera kiro gitagwo hip joint pain kana andu ameka ukiretago hip replacement andu hip replacement matieka ni tondu mena rheumatoid aingĩ mekagwo nĩ tondũ mena kiro twĩtaga tear and wear joint ĩrĩa kana ball and socket nĩ ĩrĩkire mũno beyond repair mũndũ ũcio agekwo kĩndũ gĩtagwo kũreplacewo akerwo haha ona tũngĩka ta tũngĩthondeka ndĩngĩhona number 3 ĩhutagia nĩ kũndũ gwĩtagwo mũnyiginyigi na twanahutia no nawe na kĩrĩmwe kana merĩ nĩguo na tũkauga nĩ ĩhutagia mũnyiginyigi wa ngingo no yũke hutie mũnyiginyigi wa gatagatĩ na no ihutie mũnyiginyigi wa kĩra ta njĩra ĩmwe peke yake rahutie mĩnyiginyigi ĩtatũ ta imagine one type of arthritis rahutie mũnyiginyigi wa ngingo wa gatagatĩ wa kĩanda nĩ yahutia maru nĩ yahutia nyangetho nĩ hutirie ciande you see so nĩ mũrimũ ũmwe no ũrarĩa several areas in our body number 2 ngwenda tũkorwo tũkĩonea mũrimũ twĩtaga rheumatoid arthritis ĩyo endete small joint na tugaga rheumatoid arthritis nĩ rĩa mwĩrĩ waku ũrareact on your own body mwĩrĩ waku nĩguo ũrareact na mwĩrĩ wa on the same koguo mwĩrĩ waku nĩ thũ ya mwĩrĩ waku mũini atwĩrire atĩ mũini nĩ thũ ya mũini ũrĩa ũngĩ na mũndũ anyina atuĩke thũ yanyu maũndũ maya nĩ mokaga mahanaine mĩrimũ ĩkoyana maũndũ maya ma maica ma mũtũrĩre andũ joint yaku ĩkorwo ĩkĩiguana nĩ tũramĩta rheumatoid iroka ĩkona joint ĩro ndegũkorwo ĩha koguo nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩria nĩ njagĩrĩirwo kũmĩeheria exactly immune system tuga wĩra wao nĩ gwĩka atĩa nĩ kũ-attack any foreign body in our body na ya-attack ĩthiaga ĩkanjia rĩu gũkĩkĩra white blood cell he nyamũ tũmĩtaga full hemogram kana wanathiĩ ũkĩrwo tũrenda thakame mũti rĩrĩa twĩkaga full hemogram ĩyo tũkorwo tũkĩrora elevation of those white blood cell, red blood cell, platelets and the rest so the moment wona white blood cell is so elevated kana igũrũ mũno nĩguo ũmenyaga gũkũ kwĩna reaction koguo no ũthiĩ wone ndagĩtarĩ agũkwĩra ndinagũtũma mbica no ndĩrenda twĩke gĩthimi kĩa mbica
Then tuke ndia da kama heke ndwararora yate ndio lete vara so goda kugena tura metaruma to idadraite siasa tato hede turia tunini most de mahede mamoko anko join anko nona moko nona ni da kweli sini di da menyola etago na azulia giko ne jo mahuleta goko na diwe risi atolire kone to amenyire nyage do de hip join but there is still today na negoda I wish ko na nego ko gikolirikana within the week ari amoka ga gukuri horo wa ugikuyu ukere ni turirwo muno ni kumenya kadhumo raka mundu agiratha haha by the way tutire twakamenya tutire twakamenya ritwa riako exactly ino turametaruma tuidie ndete hau na ni ndete ciara nona to joint twacire na to joint tunini muno na ni okora ngina he andu magite kindu gitagwo deformity ciara ikego nyaka undu we yaikara ne thiaga egoka ngina guku marute te ndigutengera nigutengera kira to imine kire system ini nego dikina kore ciada ne ukayele boke gokora ona no yuke ngina hip number 3 ikioka ni muri mutu itaga gau na gau ti muno ne hutagia muno arume gukira atumia neno no turameta rheumatoid na osteoneutagia muno atumia gukira athuri no tiete athuri matituikafe so in terms of affected ni amakoragwo affected muno gau ti athuri ni mendete gwicokeria ngatho muthuri atecokagiria ngatho ni ehetagiria muno onawe John no nä ndä ramenya nä ni wacogotha ukiuga ciugo icio ndagĩtarĩ wale mali tiga kuinukagia ciothe ati ukamwiraga ati ngimenya nie ngwira ndä muthuri muno faithful na njira uka nä ũroka wega no ndũraumirania never be faithful ithatũ nĩ ciaku ngeka atĩa nacio ũrĩa kwenda ndagĩtarĩ ũrĩcoka ningĩ ũgerere gacĩra kangĩ ũngore ate muthuri athiĩ kũrĩmia kũrĩa wanjera igũrũ thĩinĩ nginya kĩ gĩthimo gĩkĩ gĩa 20 by 20 nĩ 20 by 40 kana 20 by 20 by 20 by 20 nĩ matatũ kana nĩ makinyire matano thaa ici rĩu nĩ 350 we ũrainũkia ciothe ciakĩ ũrainũkia ciothe ciakĩ ndakũinũkia cigana kathigino watema 20 by 20 itarenda gũcokerio guoko kathigino yagĩcokio ndũthiĩ ũkanyue thubu mũciĩ tũrerirwo atĩrĩ nĩ ng'ang'a ndũngĩrugĩra mũthuri gĩtheri na spaghetti nĩũraiguĩte kanyamũ kau kana nĩ ndakaiguĩte ndĩika aca ta njĩra karaugaga atĩa ũthiĩ ũgethe tikitoko na ng'ang'a wa meno ati unataka raudine toke wapi ndakaiguĩte no nĩ kũhetũkĩra tiago athuri thacio nĩwe goka mathikagĩrĩria rĩu ngũrie mũthuri nĩarĩwo magana matatũ na ndakwĩra gwake ũkora rĩngĩ gĩkuagĩtwo gĩtheri umenya ti ndang'ang'anĩte na mũgongo wĩinamĩtie ũguo mbura ũrona ĩraringa no megwitũ marĩmaga nginya kwĩmbura no nginya umĩranie gĩthimi tiĩ kana kwanyu nĩ kũhanaga ũguo no nginya ndũngĩinũka ũtegũkĩrĩhwo no menye na hau waitũkia nda na hau ũguo karũga nĩ hendagio mũtura na thubu harĩa karũga center mũndũ ũcio nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agũthĩte ikombe igĩrĩ cia thubu na kwa makamũtwarie nuthu arabu inũkio icio iki ici ingĩ ũtwarĩre mama agakĩgũrĩra na gwega kuota agĩthiaga ũguo mũthuri ũcio agũgĩkorwo atigĩtie hinya wa thaa thita ũrenda arute wa thaa thita kũna gĩtheri so na njĩra nguhĩ mawe no nĩ sawa nĩ ũratetera athuri nĩ tũrakena tũratetera ũtarĩ wathira mũndũ ũkaigua maĩndĩ marambata mũrĩ ta gĩtigĩta ũrĩ wenda kunĩka ũkaigua ngai karĩ maĩndĩ momũ mamokire kai katama karĩ maĩndĩ marenda kuma na ihera
aina mirira dikani wona angi aina mirira mugunda ndokiraga iguru guo tondu okira ndekuhota kuina maringi wito kwa itinga rimwe joi na kuma kuguothe batiri gatwikia ngai ria rimaga kuguothe kuguothe riu kogo ria riri o muthenya ria riri kompore kuria rirathi gwika atia kuri maru ni ria thiaga ringi akorire kundu kumugitire he kundu gwetagwo gitire mundu atari arima ukaigwa ni ria twice ni ria twicembe uri kora thui matuire macembe guku ngai ti kwenda ni kiria wani ni gwikora ti gwikora ni kwaga kwirora urenda kuga ri kwaga kwirora muthuri no nginyerore kora muthuri utire muthuri ahana ng'ombe ria tari mutingoe iragwo igwagirwo thano ngai iguragwo ngine ngai ati ni wa ngai na riua ngoria kiuria kimwe twiruma twi gauti no ni turacoka number 1 aria ndirauga married people married no wetererio kwirwo ati mbia cia cukuru ni muthuri no single woman akoragwo ebangite ndaroria mundu ucio ni father and mother but a married man uigwa akimwira no ririkane mwana ndari na ngui agwacoka mati muthuri ucio erora kono mweri ucio waikara jaji mweri wa mugonjore wa muhura na wenana ndari kindu akarigo ri mwathani riu ni akero no ririkane ni turare na balance na morimu auge ciana itigacoka na menya rucini gutire kindu utigire kogo ona ndiwe hwaine turari aki gwiciria muthuri ndino athuri ni makona kindu ndino gutire andu makoragwo mena kindu getagwo mental problem ta athuri nikiona athuri mathia makiaragiria guku bara kana ugathi urore namba ya guruki ni ya aingĩ ni atumia kana ni athuri ni athuri obvious ona ndirabatara gwika uthuthuria reason reke tuge ni twatiganĩirio ni amakuaga magatiga arĩa angĩ tuburi tuingi ugethi gwitu ukora ng'ania ni ahurũkio na mutumia ari ho kwanja mutumia atunguhaga muno meka ati era muthuri kuwa muthi na no na mutuka wani ndawa ni kumwira mundu akoe muwi gutuiyera thiri ti waneo haria ni muzaya othe ni uria witu ukokera mutumia very faithful kaka niko geta okali sleep ni drafting yo sitagwo na chef na whatever musara wokawe yo diki ronda uteke faithful niguo heo ngi mwizo wa mwaka faithful gureta ni oriri tigane eno enge ege ni mundu wa ngai wewe kindu kimwe ngai mawaku atire kindu kingi wakororete alafu mathiko maku tugakorwo tukiria na tugokana twina mami nuru by the way na tugakorwo turete ngina mbia yaku hau uguo rimbo tondu ringi niturakuwi kindu riu wai waya kuria wega ni njega mundu nona this life you don't have an opportunity for next day just live it live a life like a king live once pray God to help you God to give you wisdom na ni uguthi kuraihu muno no ni thira thura mathia ikuru ta ruhe athuri toi gwitu mutisa megakire idari yasa ona ni akwa getheri na karatathi na muthikiri agathi akendia nyeni kana ageka uria gwika agacoka gicagi asinyitagio guo arabu igua akwa ciana ciake nicio irenda gutinania kuria migunda makienda kuraganira migunda kana tell you one thing so ito de muciani ni ndire muiretu nie ciakwa itikoraga na ndiciraga ndiciraga ona ndiraria ndionea nie kindu kia mbere nie ndikanaigua mundu akioa iki ni kindu gitu yasa ona baba nyonete mutue gwa cucu wanyu mona edmutio na thia gucera ngainuka yes tondu baba turire kunu gucera no kunu mucio wake ati ciana cinakinya secondary no meto yumagira ikaja kumenya mami ni ari ngari ni tuli mucie ni tuli ki ni tuli ciana ikaja ciana ciambegire kunyua bangi cikira fry asa ciambegire uciakinya 7 toni ciambia rukwirwo sasa kwani mnateseka nyinyi masonko
Yani kwa nini wewe unateseka na mamako ni daktari? Wow. Sasa idojo raini ege yako na betia githeka. We raini yo matikiraga ni makuwi. They know me. Ni anga fire woman. Nona madamu etaga mova ya kwire jambi. Vaya mama jambi. Ocio. Leo nie ndienda ati mwana akauga na aciaria thikũ ici magĩrĩirwo nĩ kuonia ciana ũguo na mũndũ no ũngĩhota ũgakinyaga kuo to ũkendia ũkarĩa. Israeli ya kũhinyĩrĩrio nĩ ciana mũndũ akuage na yakwĩra ka story ya andũ andũona mũndũ arenda akũragwo igũrũ atĩ nĩ tondũ wa indo cia mũciari. Indo ciarĩ cia mũciari na gwĩte itikanendio mũthĩ nĩ andũ mbara rauma nditũ mũno igũrũ of the same thing. Naleko nĩmendetie makĩria me muoyo. Yes. Handũ ha gũikara oro ũguo. Atĩ ciana mũkae gũtemangana na mũtũranagie thidi na gũkũ anga na angĩ makiugaga nyenderia kĩrĩa nengera igai rĩakwa. My brother kawĩte atĩrĩrĩ. Ndamũrangĩre ka ndĩũrage. Mũkĩmũgũrĩra mũkwa kana mũkũmwĩra atĩa? Mutikana to jambi ithandũkũ rĩni ngagũra. Mutikana to jambi itũra. Ngai, itũra mutikana tinde mũkĩrutithia wĩra wa kũgũrithia. You know, rĩrĩa gwaku andũ nĩ moka makauga twĩna mbiru ĩno. You know the committee. Ikara tũgacamba. Rĩu nĩ niĩ ngagũra. Akĩora kumbĩra gũtirĩ mũndũ aramũthaitha. Atoya magũrũ agĩthiĩ gwetha. Kogo jara nĩrihũka gũtija aciari mũno. Unatuĩka gũtijĩka. Ũkainaina atĩ ũrĩtũraga ũhithĩte taitũ. Ũgĩũkĩra ũguo thaa 8 atĩ ndũkĩre tũthome. Ũrokĩra ũkĩroraga kana taitũ ĩrĩa kana kĩmwana nĩgĩũkire gĩathiĩ nayo yake. Ũkuaga wetagwo gout. Ũkua mũrimũ wa gatatu twĩtaga gout short. Uga gout mũno ĩhutagia ciana mũno kũrĩa magũrũ ndigwa athuri aingĩ mogaga kũrĩa ciara cia magũrũ. Ciara kĩrĩa kĩnene rĩngĩ ũngĩaga kwa niĩ ndĩraturwo nĩ thũng'wa nĩyo ĩrakia mũno mwaki. Na tũga nĩ ũkaga nginya list na ciara cia moko na kĩndũ kĩngĩ ngwendaga tũrore tũkũrora mĩthemba ya arthritis nĩ thĩna twĩtaga septic arthritis ĩno tũmĩtaga nĩ TB arthritis. Tuga nĩ kũrĩ mĩthemba ya TB ĩrĩa tugaga normal na nĩ twarĩtio kiuga if you remember last week. Kia twari tuge nĩ mĩthemba ĩigana ya TB if you remember. Nĩguo. Na tũkiuga beside ĩrĩa tũĩ mũno ya gũkorora nĩ kũrĩ nginya TB ya mahĩndĩ. No kĩnjĩra nginya TB ya na gũkũ mũgongo. Mũnyiginyigi. Exactly. Rĩu nĩ kũrĩ nginya ĩyo tũmĩtaga septic. Rĩu nĩ kuona nĩ gĩkĩrĩte infection. Nĩguo. But the key difference in all these types of arthritis nĩ atĩ they are not the same. Korwo rĩu he mũndũ arandĩka ĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ kwandĩka the key difference. Twarora kĩrĩa twĩta osteoarthritis, rheumatoid arthritis, gout arthritis, septic arthritis, icio ciothe nĩ atĩ nĩ mĩthemba tofauti but they have the same symptoms. They are totally different, Johi. But they have the same symptoms. Dalili nĩ ihanaine cia ruo. So for example, mũndũ ũrĩa na thĩna wa mũnyiginyigi rĩ na nabu nĩ ngomere cohi rĩ ĩtũtiuga nĩ agĩa thĩna twana thomithia twĩtaga sciatica. Koguo nabu ĩyo ya hinya ya compress ĩrathiĩ na ruo ĩgarekereria kũrĩa kĩara gĩa kũgũrũ. Korwo mũndũ ũcio na thĩna wa nerve compression na anjia kuwa kĩara gĩa kũgũrũ nĩ kĩratura arabu athiĩ thibitarĩ na age gũthimwo akwĩrwo nĩ gout tondũ gout nĩyo ĩturagia ciara. Na gout by the way ndagĩtarĩ no kũũria ni part ya arthritis is gout. Yes, it is part of arthritis. So ĩroka nĩ tondũ wa kĩrĩa tagwo high uric levels thĩinĩ wa thakame. Na nĩ ũgwĩrire atĩrĩrĩ ĩroka nĩ tondũ athuri nĩ mecokagĩria ngatho. Na tuga mũthuri wa gwĩcokeria ngatho nĩ ũkoraga nau nĩ auma akauga 2 for the road. Nĩararĩa kanyama gake. Rĩu ĩrĩa rĩu yũkaga ũru nĩ gũkorwo mũthuri nĩ atuĩkire atĩ rĩu kau nĩ gatuĩkire kaũndũ gake ndangĩkoma atanyuĩte njohi na atarĩte nyama. Mwĩrĩ wake ũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo overload. High uric levels thĩinĩ wa system. Na rĩrĩa tũkorwo tũgĩthima nyamũ twĩtaga gout, tũthima nyamũ ĩtagwo uric level.
the moment ciatuĩka elevated kana ci igũrũ 400 and above ĩyo nĩyo tũtamaga mũndũ ũcio na thĩna tũrawĩta wa gout arthritis. Ĩyo yũkaga nĩho igũa rĩu mũndũ ũcio nĩtwanjia kũmũkania nyama red meat na tũkamũra rĩu ona njohi rĩu nĩũgũtiga gwĩkira wanaigua kaũndũ ta kau. Na he mũndũ akoragwo mũrwaru wa arthritis na ndũigua tũkĩmũhingĩra red meat depending na type of arthritis ĩrĩa wĩnayo. Tũkĩũria kĩnene ndĩrĩa tũkorwo tũkĩrora why the persisting pain. So nĩtũkorwo tũmenya atĩ kwĩna mĩthemba ya arthritis. Gũturwo gũkũ mũndũ araturwo na nĩaranyua ndawa rĩu. What is the issue? The persistent pain despite treatment nĩ indication ya kuonania probably ndawa iria ũratũmĩra they are not working. Iye kana wanyita. Ũngĩkorwo wĩ ndawa-inĩ na ũrakorwo wĩthondekwo thĩna twawĩta arthritis depending na mĩthemba twagweta o ĩrĩa yothe ũrathondekwo na nĩ ũraturwo cohi nĩ kuonania ndawa icio ũratũmĩra they are not working. Ndawa icio ũratũmĩra they are not functional. Ta icio itiragũteithia ũndũ iragũteithia they are failing. It has failed. Na nĩho koraga atĩrĩrĩ ta nĩho kora andũ arthritis mũndũ ũcio akora atĩ ndahirwo ndawa ici ndathi ndagĩtarĩ akĩnjenjeria kĩhei tondũ wathire ũgĩcomplain ndũrĩ na change. Tondũ wahetwo cia mbere ũgĩthiĩ ũgĩcomplain ndũrĩ na change na no ũraturwo ũkĩnengerwo ingĩ. If you are having the pain, our question this morning, you are on medication but you are still on this persisting pain. Why? Nĩkuonania ndawa icio no thaa icio ũranyoka na ũkũnyuĩte thaa 10 thaa 1 kana thaa 3 ũgĩkoma. No ũkorwo thaa icio ũratũthikĩra nĩ ũraturwo nĩ mahĩndĩ kana marũngo kana maru. Ndawa icio itiragũteithia. Na nĩho kwĩre example cio ina kĩndũ gĩtirwo ngai. Ndakora he mũndũ anyuagĩra ndawa tablet ũkona nĩ ahona. Na he ngai taiguagĩra ndawa cia kũmere ciendaga kĩ cindano na ciathecwo cindano igeka atĩa ikahorera. Mũndũ ũgakora anyuĩte ndawa for a period of almost a month kana a week kana more than 2 weeks but still the pain is there. Igakorwo ndĩrathira. Na korwo ndawa icio no ikorwo imwe ikĩrorwo hena pain killer thĩinĩ. Kĩũria kĩa mbere why? Ega tũkorwo tũkĩrora nĩkĩ wĩ ndawa-inĩ na ndawa nĩ irabĩri gũgũteithia. Itireheria ruo rwaku. Number 1 misdiagnosis. Kana tũta misdiagnosis. Yani ona ndũranyuĩra ndawa kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire. That's good. That's the thing. Nĩ tugaga atĩ no korwo wĩna right medication. Ndawa ĩyo ĩko nĩ njega biũ. But for the wrong diagnosis. Tai tugatwĩ na mĩthemba igana tongũrĩ no ngũkũria. Ina. Ndomera. Ĩyo kũhota kũririkana. Nĩ twaririe ũhoro wa rĩrĩ. Mwathani Ngai Jehova Kai. Na mũthikĩrĩria nawe njokerie tondũ nĩngũkũhete namba njokeria message hau ũngĩnjĩra ndanyita kwĩna arthritis ABCD. Nĩngũkorwo ngĩthoma na ũkandĩka message na rĩtwa rĩaku njĩrera ndaigua kwĩna ABCD. Nauga mĩthemba makĩria igana no ndautia mĩthemba ĩna. Ndaigua ĩna. Wa mbere ngũcokera briefly. Wantu wani kũrĩa twetire kũrĩka o ihĩndĩ. Ĩrĩa tũmetire osteoarthritis. Tũgahere tugire mwĩrĩ ũkarĩka kana mwĩrĩ wako nĩ ũrarĩa mwĩrĩ waku tugire immune system yako ĩkoya ĩkĩattack joy tũmetire rheumatoid. Namba thina wakora wanjũria ũrĩa wanjũria gout. Namba 4 tũgahere tũmetire septic tũga nĩ kũgĩa ngina TB arthritis. So ĩyo nĩ mĩthemba ya arthritis. Na tũga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndawa-inĩ cohi but ndawa ici itiramũteithia. Ndoka ndauga atĩ nĩ tũrenda tũmenye kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũndũ kũkũrwo ndawa-inĩ na ndareka atĩa ndararespond the medication are failing. Number 1 tũga nĩ kĩtagwo misdiagnosis. Ĩyo tũga nĩ kĩndũ atĩrĩrĩ ndawa iria ũratũmĩra maybe ndawa iria ũratũmĩra they are the correct medication but for the wrong diagnosis. Exactly. Hota gũkorwo we ndũrĩ na osteoarthritis. Wĩna gout
no ndawa iria ndirakuhe na ndiraguthimira ngautu to hena example atiriri cohi mundu no akorwo na thina wa spine na kura ni kwe compress irwo ruo rugaikũrũka nginya kĩara gĩa kũgũrũ akagwa kĩara kĩratura mũno na andũ arĩa makoragwo magĩcomplain mathĩna ma ciara nĩ andũ a gout na tondũ ndinagũthima gũkorwo ngĩcia nĩ gout wĩnayo nĩguo so ngũkũhe ndawa cia kĩ cia gout. Is it the right medication? No. Wrong medication for the right diagnosis. Kuko here athaiti andũ maranyua ndawa cia arthritis. But not mũthemba ũcio wa arthritis yaranyuĩra. Mũthikĩrĩrio no ngĩnyua ndawa icio mĩaka 10. Athĩrĩgo thĩna wa kũgathira. Tondũ ũrathondeka kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Nĩguo. Na nĩ kũigua mũno coĩ tũgĩkwĩra nĩ wega mũno ti ta tene wonaga nĩ andũ nĩ mareka kĩndũ gĩtagwo clinical clinical nĩ mũndũ gũkwĩra atĩ niĩ ndagĩciria atĩrĩrĩ thĩna ũcio wĩnaguo nĩ arthritis arakwĩra arthritis nĩ kiugo general no gwĩcirĩria mũndũ ũcio arecirĩria but which type of arthritis are we dealing with? Yes. Number 2 ĩgĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa na thĩna ũyũ nĩ thĩna twĩtaga neuropathic pain. Umuthi turathoma coĩ last time neuropathic pain last week tutiraugire nĩ ciũria tũroririe ndĩrenda tũthome tũma kĩndũ kĩa mbere kĩngĩcũngĩrĩria mũndũ akorwo ndawa-inĩ na mũndũ akorwo nĩ anyuĩte ndawa ici kwa ihinda inene but they are not responding. Mũndũ arathiĩ athecwo cindano ĩranina thikũ ithatũ akaigua ruo ningĩ nĩ rwacoka etereirwo ndawa mũtumia ararĩra ruo and you understand that you are kugete heho natugaga heho nĩ tirigaga mũno andũ a arthritis na ĩgacũngĩrĩria ruo rũgakorwo rwĩ rũingĩ mũno uga kĩndũ kĩa mbere no ũkorwo ndawa iria ũhetwo nĩ njega no ti cia mũrimũ ũrĩa ũrathondekwo ũguo nĩguo gĩkũndĩra ndiramaanisha na kĩndũ ta misdiagnosis kana ũkorwo ndawa iria ũranyua itiratwarana na mũrimũ ũrĩa ũhe itiratwarana na mũrimũ ũrĩa kana mũrimũ ũrĩa ũrathondekwo ndawa iria waheo itiratwarana na mũrimũ ũcio mũranyua indo igĩrĩ tofauti. Do you know what will happen? You are overloading your kidney. Rĩu nĩ higo ciaku irona mwaki ni tondũ ũrathondeka ũranyua ndawa but you are not responding na no kwĩhũrĩrĩria mwĩrĩ ndawa. What will happen to your kidney? They will get overloaded. Nĩ kũgwa cikũgwa faida roko go patient yo niage na kidney failure na nĩ ndawa heirwo citarĩ iria bataire gũkorwo mũrimũ ũrĩa bataire athondekwo icio ndawa iria heirwo nĩguo kana akĩheo ndawa iria citarĩ cia mũrimũ ũrĩa arĩ athondekwo na nĩho tugire initially kana angĩambĩrĩria kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ũyũ akorwo na ruo rũrũ rũtarathira kana no tũramĩta mũndũ ũyũ ndawa-inĩ but still na arakũ so igota rũigo mũndũ ũkarigwo atĩ ũyũ ndĩtiko tũkamũtwarire thibitarĩ na araheo ndawa na aragĩtinda akiuga araturwo nĩ kĩna na aranyua ndawa niĩ no mwage kũmũ-understand but the truth ũguo aramwĩra nĩguo kũrĩ atĩ niĩ ona ndanyua ndawa no ndĩreka atĩa no ndĩraturwo because ũhota gũkorwo tugĩetĩre ũhota despite gũkorwo wĩ ndawa-inĩ ũkorwo ndawa icio itiragũteithia nĩguo na nĩho tũka reason misdiagnosis ndawa ĩrĩa ũraheo yacoka ti ya mũrimũ ũcio kana mũrimũ ũcio ti wa ndawa ĩrĩa ũneirwo nĩguo. Number 2 nĩ kĩndũ tũrageta neuropathic pain. Neuropathic pain nĩ kuga atĩa coĩ tugire arthritis is a joint inflammation nĩ wĩimbo wa mahĩndĩ nĩguo na gũturwo kwa mahĩndĩ na mahĩndĩ ma gũtuĩka very stiff watu kũnyorocoka uguo ndirata nginya gũtambũrũkia magũrũ macio nĩ ũrĩa maratura na joint but he kĩndũ twĩtaga neuropathic pain. Neuropathic pain nĩ kuga nĩ maruo ma nerve so iwahota gũkorwo wĩna ruo rwa nerve rũragerera ihĩndĩ-inĩ no we ũreciria nĩ ihĩndĩ rĩratura kana I give an example he andũ arĩa mathĩaga thĩna ũcio tũrawĩta sciatica tũrakaigua ruo rũratuĩkia kuma mũkuru wa gũikarĩra rũgoka na kĩero rũgoka nginya mũthirimo ũngĩũria mũndũ ũcio arakwĩra kĩndũ aigua arakwĩra ihĩndĩ rĩa mũthirimo rĩa kĩero na ihĩndĩ rĩa mũthirimo but necessarily if tũngĩka mbica
ihĩndĩ rĩa mũthirimu rĩa kĩero rĩtirĩ nĩyo twĩtaga atĩa ihĩndĩ rĩa kĩero rĩtirĩ na thĩna na tibia rĩtirĩ stima rĩtirĩ na thĩna na tiba rĩtirĩ na thĩna rĩa mũthirimu rĩtirĩ na thĩna the problem nabwo ĩregereire hau ũguo nĩyo ĩkomeirwo mũnyiginyigi number 2 tunaga nĩ kũrĩ kĩrĩa twĩtaga neuropathy iria cireo nginya nĩ mĩrimũ ta diabetes mũndũ ũrĩa kũrĩa magũrũ arakwĩra marakana kĩ mwaki marakana mwaki araigua magĩakana mwaki mũndũ ũcio tũtiugire na wangauti nĩ agwakana mwaki wangauti igua magũrũ make magĩakana mwaki ũria na ũngĩkorwo kĩndũ ingĩ ngauti matiĩkĩraga close ekĩraga open na ũguo mũndũ ũyũ ahota gũkorwo na ngauti enayo ena thĩna wa cukari na magũrũ make nĩ marahĩa na tondũ nĩ mũthuri na nĩ oka thibitarĩ tũramũthondeka kĩ o ngauti kana arthritis wĩna neuropathy peripheral neuropathy nĩguo nĩma mũndũ ũcio agakĩhona rĩ magũrũ macio magũtũra makanĩte mwaki tondũ we arathondekwo indo iria itagĩrĩire mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo mũndũ ũcio nyũra tũtawa agakwĩra ni harĩa thiaga gwĩtia ciĩtagwo emara kana maciĩtaga mista ndathingĩtie mara na ndanyua tirio maroka no mwaki nĩ ndĩraheirwo nginya ndawa nginya niĩ ndĩrerirwo ndĩna ngauti no ndĩraheirwo nginya ndawa cia nava ũkaigua atĩrĩ werwo nĩ kĩrĩ wĩna ngauti no heo ndawa cia nava ciaku if it is gout you are supposed to be treated the gout itself korwo nĩ nazo gũka ũkĩndina ndawa cia nava na specifically the cause of this now problem nĩguo nĩyo ndamĩta neuropathic pain ruo rũrĩa rũroka nĩ tondũ mathĩna maku mena thĩ-inĩ no ti hĩndĩ-inĩ ciothe no mũndũ ũcio kũringana ũrĩa aragũtarĩria rĩ ruo rũu rũhana ta rwĩ ihĩndĩ-inĩ ciothe number 3 nĩguo tũkorwo kamũrĩa tũrũgeitha nĩ kĩndũ gĩtagwo mũndũ ũcio ahota gũkorwo na kĩndũ twĩtaga bone tumor icio nĩũĩ kwĩna kanca ya mahĩndĩ kwĩna ya mahĩndĩ exactly we gũtinda ũgĩthondekwo arthritis tondũ nĩ ũherirwo wĩnao tondũ woka wĩ mũkũrũ nĩguo makũrorwo makona ũndũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ no nĩ arthritis ũgĩũka kũrora baadaye nĩ kanca ya mahĩndĩ wĩnayo ũnyuĩte ndawa mĩaka 3 ĩna na kumbe nĩ kanca ya mahĩndĩ ĩrĩa ũrathondekagwo arthritis that is wrong diagnosis but the problem ĩrĩa ĩragũtumbũra it is kanca ya mahĩndĩ kana nĩyo tũramĩta bone tumor nĩ nyamũ tũmĩtaga avascular necrosis ĩno nĩ kuga ihĩndĩ rĩaku nĩguo rĩkorwo rĩ healthy short nĩ rĩendaga kĩndũ kana every cell in your body nĩ rĩendaga kĩndũ gĩtagwo blood supply ona maitho maku rĩrĩa ũkaigua maitho marerua mena pressure tondũ iwa andũ merao mena glaucoma ona ndĩronie nginya tarĩ cukari atĩ cukari anga wakwa anga nĩ weka atĩ anga nĩ affect exactly yes now hivi na tuwetaga avascular necrosis ni kuga atĩrĩ ihĩndĩ rĩgakua tondũ rĩtirĩ na blood supply ũkũmenyera kũ na ndũnathimwo na ndũnahũrwo mbica atirĩ kĩndũ gĩkĩrwo no ndawa hewa inũka wanyu kũnyua ũkũmenya atĩ ihĩndĩ rĩrĩ kumbe nĩ thakame rĩraga gũkinya ihĩndĩ-inĩ ihĩndĩ rĩakua we no ndawa ũranyua ũkũnyua atĩ ihĩndĩ rĩrĩ kuo rĩhone na rĩtirakinyĩrwo nĩ thakame kĩrĩa wakĩagĩrwo nĩ gũkorwo gĩkĩenda kũmenya kĩrĩa kĩracũngire thakame ya gũkinya ihĩndĩ rĩrĩ nĩ kĩ ĩyo ndĩramenya nawe no ndawa ũrahũmbũta mĩkebe hau ũigĩte na kanyore kau ũguo torogi what are you treating kĩrĩa tũroria ũranyua ndawa nohi na ndĩraigua ũkĩendere ndĩraigua ũkĩhona ndĩraigua ruo rũgĩthirathira na no ndawa ũranyua ũrathondeka kĩ that's a question because one wagĩrĩirwo gũkorwo ũkanyua ndawa ũkauga aira ndihana ta ũmũthĩ nĩguo gwakĩa rũciũ ũkauga ũmũthĩ gũtihana ta iyo kana ũmũthĩ gũkorwo nĩ Saturday gũtihana ta ngĩambia Jumatatũ there is a change but all patients every day is the same complaint pain number 2 kĩrĩa kĩngĩcũkĩrĩria andũ aya gũkorwo na thĩna wa gũturwo nĩ mahĩndĩ nĩ kĩndũ twĩtaga incomplete treatment kwaga kũrĩkia treatment agĩkũyũ kwatha moge yake waigua ta ũraigua wega ũgatiga kũnyua ndawa akĩmera guilty as charged
Riu acio ni ara riu aria makuathika itigati ndagitari nie kai tutatwira hizo ni ndaigwe ni twega ii atunyire kiuria kiu iguru rwekatia iguru wathira riu ndaikara wiki igiri ithatu ndaigua ta rwambia kururumuka tugana githungu rukarila akire kwimwe gwenda kwira muthikiriria ingo ciothe wathi thibitari gwiciro na wanathi dosi etagwo ya malaria ni malaria ni mararwarago muno kahinda karari hau thutha oya ndawa cia thikũ ta 4 endozi thia muno 4 days iyo nyua dosi ya muthenya wa mbere ukaigua guthigina no rio kuigua heho ni gwathira wakero kaigua no igua kuga ana ndiganywa cia rucio noke icokaga ta ya mbere uigua muro wothe wanjia kuinaina utakirekie dosi tondu na ono ngiheo ndawa icio ni ukuremwo nikire ni ukuremwo yani tingihota itingihonia ijana nikionaga mundu wa malaria tathimetu ambie kuhe ndawa athie thimo malaria mationekaga akiambirie kwiroga ambire gwithondeka niguo na numenya ndanarikia ki ndanarikia dosi yes kogo ni relapse malaria mara ni maguruka kogo mutu uyu akwambirio treatment afresh niguo no ando athina wa mahindi remember well hata ukona thina turawita wa chronic joint problem ni thina ikarete nago for a longer period of time niguo na maybe period yake ya treatment irathiaga 1 to 2 months or 3 months depending na ndagitari wake niguo no to nyanywa ndawa mweri umwe very faithful akaigua riu nie ndi muhonu ona ngugithi kurima ni atitangi ni atitareka no akariganirwo hindi riria ringi ritire riria ngwire kindu kimwe na human being niguo human being hatire kindu atigirite esie ya kindu gitagwo pain nona mundu agiko kindu ta interrogation umuthe cohi mundu uthiwe kindu na hau ukewira mama na giki ungiurio ndukauge gukuhe kindu giukite ona borithi tigukuria kindu niguo igwo kaikunye wega mama akuga haria rungu oriri ni hokire iga na ndegutinda ati agika ati ayeta kuhinywa hanini tu ndonaga andu anaigua makae ona rero onaga guko igwo ciara ni irora no igwa maroka matwira he undu makitwo kuhinywa hanini uguko ugithikira kindu niguo nake mundu uyu the moment ruo ni rwehera ni ariganirwo kiria giatumite akorwo agithondekwo niguo so poor drug adherence koha ukorwo gifuatirira treatment wega nire cungirira thina uria kurelax kana gucoka arafu we ugaga ndwekire atia yes did you follow up your visit iria wahetwo coke asa iria wathiĩte ũkĩrwo ribiri yaku wagĩrĩirwo nĩ gũcoka hingo fulani nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka nĩguo ndagĩtarĩ akũria atĩrĩ cukari waku hana atĩa mũndũ ũcio akwĩra atĩ niĩ ndandĩkĩrwo ciara cia cukari rĩu niĩ tondũ nĩngoragwo na ka prescription nĩyo ngũraga ona ndacokaga coĩ kũrora kana cukari wake ũhana atĩa akeirwo ka prescription kana ndũrĩ andũ mwekũraga na unipe ka prescription nĩguo tondũ kau nĩko rĩu atũraga nako akimenyire andikiro ndawa ya arthritis niriko aturaga agura na gukuma calcium but maybe ndagĩtarĩ ndagukuona wanyua ndawa ici 1 week ukurespond ate kana ukuko kiendelea atia icũngagĩrĩria andũ aya cohi witũ nĩ kĩndũ tũragĩta inadequate treatment duration kwaga gukorwo mahũthĩrĩte ihinda rĩrĩa rĩiganu na nĩkĩonaga rĩu no ũthikĩre twĩtaga orthopedic ward ũkorwo mũndũ kuoya mĩeri 3 uge atĩrĩ ũkoragwo wika ũcio na nĩwe agekamaga emergency iria iroka akamwĩra niĩ gũkũ ndĩ mũikaru ndonete my brother agĩte accident anyuĩte kĩrĩa ndĩrakwĩra gĩake ekenagia nakĩo tũkĩmũtwara Kikuyu twakorirwo ũmwe nĩwe arathi na hura akamwĩra brother ndũkamake we nĩ igoka gũkũ ndĩ mĩeri 4 gũkũ nĩ njikarangĩte mũnene ona ndathi ũguo kũmaita harĩa kĩronaga katheta oi ngai koguo nĩ mĩeri 4 nekatheta-inĩ mũndũ wakwa na rĩu okaga kamwĩra atĩrĩ avore tũmabutha tũtũ ndareherwo kamwĩra andũ anyu moke rĩu makinya kũrĩa makambia kũmanĩrĩria na akona atĩrĩ haiya
Ni ndone sare gukwa kerate ndukamake nie thiete o maita matano we ni ria mbere uraigira riu we nginya ukambiriria kuona ta utari murwaru uria atari we murwaru muno andu mani tu maigira gacero ndir kana ni mathia guthukania kuu mundu ucio ni ukumenyete ni agakana kwa misi jafanya hivyo misi jafanya makoraga riu andu mamabundithitie na moe wega riu uria kuria guikaragwo riu no andu aitwari arwaru ri nega thina kama mundu ucio ta rigi murimu wake ni wikarite ihinda inene muno ndagitari akimura guthondeka wiki igire tuone uria uhana na rigi tondu ni athondeke uthi tu ikakigwa tagira akigwa ona ndagiro ni gucoka kuoneka ki kuoneka but that duration was very short for that treatment niguo they no shokarira at back kindu kimwe cio niguo turugeitha tondu na ni ndagika ithano ndenda ndikie ha niguo twacoka tuke turori atiriri kindu tugitakire ta comorbidities nikuga mirimu iri ingi yukaga ikehiririe na tureta arthritis wata gukorwo wina other condition shohi na wina arthritis tukakora beside ni tondu ni unathondekwo arthritis ri thina uyu ungiri niguo uratuma arthritis yage kuigua ki kuigua dawa he kindu gitagwo andu aingi aria maratumira kindu kiretwo kurirai na kindu turagitao painkiller mundu ucio akwira ni ndagitari niguo niyo na igioka gwakwo na wae kure painkiller no kugura over reliance with of painkiller painkiller kiria ciekaga mundu gwitwo cio they just reduce the symptom no ruo tu nyihagia tugaruo is a symptom pain is a symptom tiguo but the disease is still progressing murimu akine kioreka no urathi ugikora urathi ukinenehaga uranyihia ruo na ndirakwona ndutire menya kana ni bone tumor ira turauga ureciria ni arthritis tondu uranyina ruo na kumbe wina cancer ya mahindi na kumbe mahindi maku ni magire thakame ni ugire nega tugire ni manjirie gukua ni ugire nena tumetire neuropathic pain ni nerves ciaku ciena thina ti mahindi urakorwo wina thina namo ni tugire wina thina turawita misdiagnosing uratumira dawa no murimu urathondekwo tiguo cio so hitwacoka tuma break ni tuguka turore thina turawita comorbidities iyo ni kuga present of other conditions wota uko wina mathina mangi thiini wa mwili no wina arthritis urathondekwo arthritis no na kimurimu kingi no nyua ndathi arthritis ikigwa tondu kingi kirautambura twacoka turore mathina macio ni mari good asante sana ndagitari nitugukorwo tugicokereria oro riu ikara oro hau tugukorwo tugicokereria hivi tu punde tu haya thaa ici ni thaa kenda riu ngirora ina ndagika 8 thaa kenda ina ndagika 8 hatiri ritanganja maundu ni mega vio thank you ni warathie na mbere na gututhikiriria asante sana we warathie na mbere na gutwamukira haria hothe okiri thank you very much ni undu wa gutwandikira ndumiriri yaku haria hothe uri ona kiuria giaku ni tugukorwo tugikiamukira nigetha maundu magikorwo me sawa sawa guku tikungi ni kwa Inoro ni mucio wa Tuginotana ihinda ritari kuraya tugukorwo tukioya ciuria ciaku Githiniruo na kugirika kwa ngoro eno oneka inama ta mutumia wauraga miaka mingi aturite na ruo ruingi no Ngai umenye ningenaga muno niwe horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria irira giria uge umahingie nayo ekaro ino yakwa umiende tu nikiruru majereirie ndiwe ruini nacio ithima ndanyuaga magithika makita makiugaga ndingitoria ongenaga ni undu wotugi kunyona horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria irira giria uge umahingie nayo
maithori maingi ndiragio ni aria mathuire gucaya kuingi ndaite nginya nganoga ciĩga cia mwĩrĩ ciakwa ciothe ikahoteka no nĩ kũnyenda nĩkĩo ũnjĩkaga wega horeria ngoro we ino yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no ũhote marĩa ĩrira iria ũke ũmahingie nayo ĩkarũ ino yakwa ũmĩende tu ihoya rĩakwa aingĩ nĩ arĩa marĩ nyaraire agenereri ndiũtendero-inĩ wĩndumanie andwĩricira kũringana na wendi wao nyũmba ya ihiga nĩwe tũmĩte o ndigakue horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no ũhote marĩa ĩrira iria ũke ũmahingie nayo ĩkarũ ĩno yakwa ũmĩende tu mahĩndĩ makwa ngũigua makĩnyegenya mũthuthuria wa ngoro ĩno kamĩmenya we nduagĩra mĩkanda ĩno yo ritũa thĩ tondũ nguona mĩhũmũ ĩno tengĩthira horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi no ũhote marĩa ĩrira iria ũke ũmahingie nayo ĩkarũ ĩno yakwa ũmĩende tu icihuho na makũmbĩ ndĩ iria-inĩ nyoya igũrũ rĩa mũiyũro ũngitĩre we owe mũhei wakwa na mũndekeri. Oh yes, ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Khoisan. Rwĩmbo nĩ ruo rũu rwĩtagwo horeria, rwĩmbo rũthaka mũno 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 rwa mũndũ ũgwĩtwo Khoisan. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ ũrĩa ngwĩraga wa ũtugi na ũtana. Rĩu ndĩrenda gũkorwo ngĩoya ciũria ciganona, ciũria ciganona kuma kũrĩ we, ona mweke ũyũ ngorwo ngĩcioya ciũria ici nĩgetha we mwenyewe ukorwo ukihe kana ukiuria ndagĩtarĩ kĩũria gĩaku, na wona woria ndagĩtarĩ kĩũria gĩaku nĩ gũkorwo agĩgũcokereria tũgĩthiaga na mbere. Ngwaya o ciũria ithatũ kana igĩrĩ kũringana na ũrĩa mũgũkorwo mũkĩũria harĩa ha 0722 200 720 0722 200 720 gũkorwo ngĩoya o ciũria o igĩrĩ tu kana ithatũ. Hello Inooro. Hello, kwerwo atia? Wĩ mwega? Niĩ ndĩ na ũhoro waku we. Nĩ mwega biũ, wĩtagwo atia? Njĩtagwo Vita kuma mwena wa Kĩnangobu we. Oh, Vita wa Kĩnangobu. Kĩũria gĩaku kana woni waku nĩ ũrĩkũ? Woni wakwa wa mbere ngwenda kwamba gũcokeria ndagĩtarĩ Betty ngatho. Ndamũmenyire thiĩte gũcerera kwa mũtumia kũrũgo mũrata witũ mwena wa Kĩnangobu. Na nĩ actually nĩ neighbor. Na nĩ akoretwo na thĩna wa arthritis ya mũgongo na ndahotaga gũthiĩ. Na mathe nĩ akoretwo na thĩna ũcio ũcio. No to my surprise nĩ hĩndĩ ndathire kwa ndagĩtarĩ ngĩkora kana hĩndĩ ndathire kwa mũtumia ũcio ngĩkora nĩ arahota kũruta mawĩra make. Na kĩndarĩria process ũrĩa athire kwa ndagĩtarĩ. Ũraiguire ndagĩtarĩ redio-inĩ mũthenya ũmwe ũrĩtwo nĩ toro. Na ningĩbuata the same process. Na mathi akĩhona. Wow, koguo mathi rĩu sawa. Sawa kabisa. Wow, thank you. Rĩu kĩũria gĩakwa tondũ kũrĩa gwitũ nĩ heho ĩkoragwo kuo rĩ. Arthritis rĩ. Nĩ mũrimũ ũkoragwo nĩ tondũ wa heho ĩ. Tondũ ũngĩrora ta rĩu hĩndĩ ĩyo mathi arĩ na arthritis ĩyo rĩ. Nĩ wakoraga hingo ciothe ararakĩtie njiko. Nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. Ona mũthenya ũmwe twathi kwĩ ndagĩtarĩ rĩ. Nĩtwagĩrĩirwo tũmenyere ũhoro wĩgiĩ njiko mũno tondũ njiko no yũrage mũndũ. Nĩ ũkĩ ũhoro wa njiko. Yes, carbon. Tondũ no nginya rĩu kũngĩagĩkorwo na mũndũ ũrakĩmũikara nĩ tondũ wa heho ĩyo.
heho nĩ kĩndũ gĩa kwambĩrĩria, heho nĩ kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ agĩe na mũrimũ wa arthritis, kana nĩ kĩndũ kĩmwe ya gũcangĩra mũrimũ ũcio gũthiĩ na mbere. Okay. Kana hihi nĩ tondũ wa mĩaka. Mĩaka na heho rĩ itwaranaga atĩa? Na mũrimũ wa arthritis. Good. Thank you mũno Peter. Yes. Njũĩ ndagĩtarĩ onake nĩ akĩigua nĩ egũgũcokeria. Wĩikare oro hau. Thank you. Maũndũ makorwo me sawa. Asante. Thank you Peter. Asante. Sure, etagwo Peter. Rĩu ndatigia kĩũria o kĩmwe kana woni wa mũndũ ũngĩ o ũmwe. 0722 200 720 0722 200 when wejetereire kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Hello. Aya 0722 200 720. Hello. Aya kĩũria kĩngĩ kĩmwe tu, just one. Ona ndona kĩũria gĩaku maũndũ maku makorwo me sawa arĩa ha 0722 200 720. Karibuni sana gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro, gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Agĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe nĩ wejetereire. Hello. Kũrathiĩ atĩa we wĩ mwega? Mwega mũno. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo James. Atĩ wĩtagwo? Jennifer. James. James. Yes. Karibu sana James. Thank you. Na nitaikuwa daktari oro wakwa akorwo akiaria. Thaici magũrũ no gũtura maratura. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ handĩ. Nĩ maru. Rĩu ndĩ ndatabukia magũrũ ũguo makagambata cuba cia boda. Cia boda iria cia tene. Gũkeka. Kũhamba kũhaha ũrimũ. Rĩu ndĩnĩngĩrĩra gũthiĩ thibitarĩ. Tarĩki ithatũ mweri wetandatũ. Ngĩrwo thimũ thakame. Rĩrĩa kĩa mbere marutire thakame. Kiuga hatirĩ mũrimũ mona. Rikana ruo rũrĩa ndarĩ na ruo ndagĩtarĩ akĩnjĩra hũrwo mbica. Hũrwo mbica o hĩndĩ ĩyo. Akĩaga thĩna. In fact ndagĩtarĩ akĩnyandĩkĩra ndawa akĩnjĩra ngũkwandĩkĩra ndawa ihaha. Ũthiĩ for period of 2 weeks. Anyandĩkĩra rĩ ndathiĩ na ndiaheirwo ngĩthiĩ ngĩgũra. Gĩũka ngĩcinyua A1. Nginya ndĩ 13 atiarĩ na LP. Ona hanini ruo rwarĩ igũrũ o ta kawaida. No tarĩki 4 mũthenya wa 14 yes. Ruo rũgĩthira automatic. Na magũrũ ngĩhota gũthiĩ. Na rĩu ndawona ciuma cia wiki igĩrĩ ciagĩthira na ruo rwathira. Nĩguo. Ngĩkĩigua nĩ ndagĩũka sawa. Rĩu ndĩraikara ta mweri rĩu ningĩ rũcokete rwĩna bunjo njũru mũno. Aya sawa, gĩikare oro hau nĩ ũndũ wa ihinda. Ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ aigua na nĩ njũĩ nĩ egũcokeria, na no wega ningĩ ona ũkĩoe namba yake nĩgetha hihi wakĩigua to no ũmwarĩrie baadaye, tiguo? Thank you. Asante hindagĩrega. Thank you very much. Asante sana. Rĩu rĩ ndenda tũcokererie kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa ithaa ti rĩega, njĩtĩkĩriai tũcokererie twĩtĩkĩre tukũiganĩra na icio igĩrĩ tondũ mathaa ti mega. Mathaa is not right. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka, nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa
munene waita nikio tutingihotwo turia hotani tando turia gayuria munene waita. Oh yes, rwĩmbo nĩ rwa mũndũ wĩtagwo Njoroge James, na nĩngũkorwo ngĩkũnengereria rwĩmbo rũu wega tũgĩthiangaga na mbere nĩ ũndũ wa mathaa. Reke tũkorwo tũgĩcokereria kwĩ ndagĩtarĩ he ciũria ciorio, hena andũ marenda gũkorwo makĩigua ũrĩa cigũcokio na atĩa. Ndagĩtarĩ? Yes, sure. Karibu sana, nĩtwacokereria. Asante sana. Na ngwĩciria nĩ wakĩigua ndahota kuoya thimũ igĩrĩ. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa ũrĩa gũgĩikaire. He mwanake wetagwo Fita njĩra nĩ mũkenu mũno nĩ mokĩte kũrĩ we. Asante sana, nĩ ndamũigua. Namwe sawa. No nĩ akĩũria. Nĩ ndakĩigua. Nĩ ngatho mũno, na nĩ arĩa matũcereire na ingĩ. Arĩa mokĩte magateithĩka. Tugire mbere ndacohi. Mathĩna ma ũraigua tũkĩarĩ ma arthritis, icio ti arthritis. Nĩ kwa understand thĩna. Nĩguo. Ona mamu wao ndokire ngĩmera mũgakora akuĩte na ndakoragwo nĩ arthritis. Aca. Akoragwo nĩ njiko mũreka atĩa? Mũramũtigĩra hau. Ĩyo mũramũtigĩra hau nĩwe gamũraga tondũ yusi araigua heho ekĩrire nguo mata na arakaya kĩ. Nĩ araigua kĩganda mũno. But once twamenyire thĩna wake, thĩna ũcio ũkĩhera. Mbere mwĩte tugaga mũrimũ depending na mũrimũ ĩno tũramĩta heho ĩkoragwo ĩtiriga. Na nĩ tondũ wa mũciari harĩ na arigwo kiugo gĩkĩ ndĩreta tiriga nĩ kuga atĩa. Na no nyende kũheana example hũthũ mũno. Ngari ya betũrũ ngari ya ndithũrũ no wĩkĩre betũrũ. Aca. Ngari ya betũrũ no wĩkĩre maĩ nĩguo ĩthiĩ. Ndũngĩgeria. Na maĩ na nĩ gũgĩkoragwo na makambuni ma maguta maĩ mekuo. Avana. Rĩu no ndenda gũkuonia naguo mwĩrĩ he ũrĩa ũkoragwo ũmbĩtwo. So the moment hĩndĩ rĩrĩa rĩrĩkire heho yoka ĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo na nĩ ndakwendereire last time gĩkwa nyamũ tũmĩtaga prostaglandin inflammation marker. Ĩkanjia kũelevate thĩinĩ wa system yaku ya mwĩrĩ. Nĩkĩo ũkoraga automatically kwagĩa heho gũtirĩ mũndũ akwĩraga cohi ĩkĩraga buti toguo ndona wĩkĩrĩte burana. Aca. Nĩ njũĩ thĩinĩ wa ofici yanyu kwĩho mũno nĩ tondũ wa ĩyo AC. Arabu kombani na uno ũrĩa nja gũkĩhana. Nĩ ũgũthira. Kuma ũguo hatirĩ kĩga kĩrĩa kĩragamba harĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ũkuona thĩna mũnene. Why am I saying this? Naguo mwĩrĩ waku nĩguo wambagia gwetha rugarĩ. Na before wethe rugarĩ assume mahĩndĩ marĩa nĩ marĩku cothi. Matirĩ na kĩndũ kĩrahota gwĩka repair. Heho ĩgakorwo rĩu nĩyo tũmĩtire trigger. Rĩu yoka ĩka-affect that production ya prostaglandin. Yambatĩra hakagĩa na kĩndũ gĩtagwo inflammation. Na the more the inflammation, the more the pain. The more kũraimba na kũu thĩinĩ tondũ ndĩrona ũrĩa kũraimba, the more nayo ũgakorwo na ruo mũno. Na nĩkĩo ũkoraga the moment kwĩna heho, andũ arĩa makoragwo mena thĩna wa arthritis makoragwo magĩkaya ruo mũno. If you understand ĩyo rĩu nĩ nyamũ biological kidogo. Akĩragia mwĩrĩ nĩ tondũ na kũu thĩinĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrageria gwĩthaithanĩrĩra, nĩ ũrageria kwĩthondeka, mwĩrĩ ũgakorwo na kũrĩ nĩ kũrwaru. And let me give a good example rĩngĩ mũthikĩrĩria angĩhota ku understand wega. Niĩ rĩmwe ndanaturwo nĩ igego mũno ũtukũ na ndarĩ mũritũ. Niĩ ndoyaga maĩ na baketi ngekĩra ũguo kanua ngaigua nĩ mahiũhire ngatuĩra karaĩ. Rũcinĩ kanua gakwa kaimbĩte ũguo. Tondũ nona ndĩrageria kũhoria na remember igeko rĩakwa rĩna irima rĩu ũrageria kũhoria nĩgetha wekĩra tũmaĩ ũgeciria nĩ rĩahora. Ũkaigua nĩ harohora ũgathiĩ nginya fridge ũkorwo ũgetha ka ice cube ũgekĩra ha. Ũgekĩra but rũcinĩ ũgakora nĩkĩ wĩkĩte nĩ kũimba no kĩinainaga ũguo nĩ heho ĩrĩa watinda nayo ũtukũ mũgima. So the moment nakuo kũrĩa tondũ mwĩrĩ waku kwĩna ũhiũ na heho nĩ ĩrageria kũingĩra thĩinĩ wa maĩ ndio nĩ nomo nawe rĩrĩa wĩkĩrĩte nguo ndũigua heho ĩgĩkũingĩra. Mwĩrĩ waku nĩ ũthondekaga nyamũ ciĩtagwo prostaglandin. Na prostaglandin nĩcio twĩtaga inflammation iria mwĩrĩ waku ũhotaga gwĩthondekera naturally. Na the moment hana tondũ hena thĩna hagĩa na inflammation haimba joint ĩrĩa ĩgatuĩka stiff.
kana ĩgakorwo rĩu nĩ anja ndĩrathaka smoothly twanyita korwo nĩ maru macio makagĩa na ruo mũno korwo nĩ mũgongo ũcio ũkagĩa na ruo mũno korwo nĩ nyangethu ĩgatura mũno korwo nĩ ciero gakorwo nĩ hingo ciĩyunire mũno itirahota gũkũnjũka ĩyo nĩyo rũtugaga heho ĩkoragwo ĩtiga no itindangĩra mũndũ hamage na ngobu tondũ nĩ warwarire issue understand the type of arthritis ekĩo korwo ũgĩthondekwo arthritis korwo nĩ arthritis ĩgĩtwĩra ĩno nĩ tondũ tuona nĩ mũthemba fulani na ndĩrenda heho mũno nĩ tũhotaga kũ-advise nginya patient witũ in terms of weather ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara. Number 2 rĩrĩa tũcokerere kĩũria gĩkĩ kĩa mũthuri wa kerĩ ndinaitĩ ndikare aheta James auga aigua tarĩ we ndĩrarĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ na mbere akiuga nĩ ena ruo rũu ũguo na makĩria akaigua magũrũ make nĩ maraga gotoka na gĩthũngũ tuga joint decrepita na kĩrĩa mũno kĩramũgia nĩ ruo rũrĩa na ruo na twĩra atĩ nĩ ikarĩte nyũmba nĩ athire thibitarĩ mweri wa 6 na akĩrorwo thakame na akĩhũrwo mbica nĩ fortunate natirĩ kĩndũ kĩonekire na akĩheo tũtara tugire atĩrĩrĩ ko if that was a good information nĩ ũrĩa atĩ ũcio nĩwe nĩ ta eka conclusion ya topic itũ cohi mũthenya wa ũmũthĩ auga heho ndarathiĩ anyua hatirĩ ũndũ aiguire nĩ waigua ũrĩa augire ngũria kĩũria ndagĩtarĩ amwĩra atĩrĩrĩ hatirĩ kĩndũ tuona no nĩ ainũka na kĩna mĩthaiga nĩ agũrĩrwo ndawa nĩ athiĩ nayo yathiĩ gũthondeka kĩ no nĩ erwo marona tugire atĩrĩ what is the cause of this persisting pain knees diagonal yes tondũ if ndigũmenya nĩ arthritis ĩrĩkũ ndagũthondeka ndiagĩrĩirwo nĩ gũgũthondeka ngũkwĩra niĩ nĩ ndaga mũrimũ nĩ ngũkũriba nĩ thibitarĩ fulani ete nake ndagĩtarĩ ũcio ende mũrimũ nĩguo no niĩ ndakũhe ndawa tondũ ndenda ũinũke na ndawa no ndinamenya ona niĩ ndiũĩ ndakũhe ciaki na korwo ciarĩ cia pain kĩrauga after a period of 1 iguire wega batĩra icio na thĩna tũreta relax thĩna ũrĩa nĩ mũcoku nĩkĩo twathondekire ona hatirĩ tigo higo yake mwathũkirie rĩ higo tũrenda kũhũra rĩ reka kĩrĩte overload na ndawa tondũ korwo nĩ ateithĩkire ruo rũu ruo citarauga mamu wao okire agĩteithĩka nĩ ibo ũcio itoĩ no you know andũ arĩa nyonete ningĩ mũno so I cannot tell all the people aucio thiria kiona mũndũ nake agĩteithĩka you see patient ĩyo nake nĩ gũtũra nani ndathire thibitarĩ fulani nani gĩthondekwo na rĩu ndĩ mwega you see thaici kwanza aratũra magũrũ make nĩ maragamba kokokoko yes ta cuba iragũthithanio there is a problem to joint decrepita joint decrepita that's a problem yes there is a pain mũthuri rũga ndarakoma thaici ruo rũcokete rwĩ rũingĩ mũno kumaanisha nĩ arenda further investigation nĩ rũbia twĩke ithimi ingĩ nĩguo tũhote ku understand thĩna ũyũ ũrauma ha na thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ tondũ ngwĩrire atĩrĩrĩ coĩ na nĩ twauga thaici no tũkorwo tũgĩthondeka arthritis tondũ rĩrĩa twĩka gĩthimi kĩa arthritis no ngoni depending na kĩrĩa ndagĩtarĩ ũcio endire tondũ thakame nĩ twendaga ithimi nyingĩ mũno we kĩrĩa endire ndonire nĩ endire mbica ndionire problem na tuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ nĩ mena ruo rwa mahĩndĩ na ũmũthĩ ũrakora nginya andũ aingĩ mena cancer cia mahĩndĩ no ndawa iria makoragwo magĩthondekwo kana ndawa iria makoragwo makĩheo nĩ ndawa cia arthritis cio nĩguo koguo ũmũthĩ andũ aya nĩ makoragwo na thĩna twawĩtire neuropathic pain thĩna ũcio na thĩna ũrauma spine maybe there is a nerve compression ĩrĩa ĩroka na nerve ĩyo harĩa ĩkomeire ĩgacũngĩrĩria ruo gũkinya harĩa rũrathiĩ no mũndũ ũcio arerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa mũthirimo ũrĩa ũrĩ na thĩna ũrenda calcium ũkombĩrwo ndawa cia calcium maru macio maratura kĩro nĩ ũrenda calcium nĩ thina ũkio thiru no ndũnarorwo number 2 twoka tauga andũ acio nĩ maragĩa nginya thĩna tũwĩtire kĩ avascular necrosis ĩrĩa tugire bone death nĩ tondũ there is no poor blood supply na nĩguo ihĩndĩ rĩrĩ rĩhone rĩrete thakame cohi ona ũngĩrona kĩrĩa kĩndũ gĩtagwo kĩronda kĩnyitanaga rĩrĩa thakame ĩ fresh kĩngĩikara mũno na kĩage gũthambio kĩambagia kuma mahira na nĩkĩo kũrora andũ arĩa mena kĩndũ gĩtagwo bas ũkoraga hingo ciothe magĩcũnũrwo ũkarigwo atĩ rĩu rĩtũragacũnũragwo nĩkĩ aracũnũrwo nĩkĩ makĩheragia makothi marĩa maromanĩrĩra they know why they do that yes because they need a good healing
tondu gikothi kire kiomanira haria mundu ucio gikuhana kihana kigoko gia miti naguo mahinde riri riria riraga blood supply ritingihona ona unginyua ndawa makonie 10. So our question here ni ati muthikiriria ratuthikiria kiroko kio muthi uranyuira ndawa thina uriku werirwo niki kirakugia ni uramenya niki uranyuira ndawa na ndawa ici ni within 1 week ri wagirwo gukorwo wina response if there is no response ndawa ici uranyua itige guteithia toti cia thina uri urathondekwo niguo Choi nego ne ngiajetekeria nitwageithia muno ni muthuria kuria US etagwo Ben arajira tuned in salamu mingi and thanks again for assisting my referrals ni atumite andu ingi muno Ben ni atumite mamu wao ni okite na ndakwete karugano kwa mamu wao ari US agathondekero US akimura tondu kamwira uke bothi gwe Dr. Betsy and for now they know mama is very well na niradumire mundu last week. God bless you Ben for all the way from US ero kurathima ni dona message yaku niwageithio mundu gwitwo ni Peter Gashau kuria Seattle na kianjira ngugeithie. Asante sana Peter. Ni gatho acio the show maratugeithia ni gatho na aria moi aria tumathondekete mwatuma message no wega tugakionaga wira uria turakiruta na tugagicokia ngatho. So ngwenda kuga shohi niguo tulikie tondu ona ndigitie ndagika 9 hethe na tuwetire comorbidity murimu ni comorbidity ni kuga atiriri njukagwo guo tondu maundu mamwe tutirigo tukamathoma na Gikuyu tole mathomaga uguo moka ni aria koraga mundu ena arthritis shohi no na thina ungi ena arthritis no na mathina mangi kugo the moment exactly na muta visa types igicungiriria mundu ahota gukorwo ni urathondekwo thina arthritis jawe curayo ni njega no itira respond number 1 ni nyamu tumitaga obesity orito hani turaketa nutrition ndigo tukiwa tutago Demaprime yes choi andu ingi aya moka gwitũ to ndawa kana kumarigita peke yake nitoka tukimacokia thani-inĩ na tukamahe the light dietary iria magirwo ko magitumira ndenda gũkũra na example oka na mutumia ena kiro 104 kg mena thina wa arthritis ya maru muno ino turamita osteoarthritis yes mundu ucio muthondeke coi tono na uria nguthomithitie riu ndagitari nu akona ate no muhe ndawa cia 1 week ni akoigwa na change nene aca ni tondu oritu oritu wake wa kiro 104 irekira overload thini wake wa maru maria so the first thing wakawona weight ya patient yo iguru muno ono githondekaga arthritis okomwira tuguthondeka but weight yaku the mwerekira pressure. Let me give an example Joy methe kona maguru maigana mana arafu komwone kuneku iyo ndorera mundu akwatire wathito igirira ha ngano ici igira ha mitu ya ngano igirira bado ingi ithano nigoke gacigo ithanio rimwe pua riu njira atiriri maruma ni marekire Joy na kiro ciaku wa no phone ho ikomeire agogothia atia nikio akora nikio aratumira ndawa Joy no maru ni mareka atia ni mararemererwo na ni maratura konio ndanyo ndawa no ndiraturwo ndagitari niguo tondu number 1 mundu ucio ndungimwira anyue ndawa ikarethi the more ikarathi the more aragain weight the more ikarathi ona ni igwa kugia immobility agokinya andu aria mongina ni gwitwara koguo no we mwira ukirocera na hau so kuhota atia konina uritu uyu wake niguo maru maya mahote kuhona. Number 2 ni kiro gwitagwo diabetes toga mirimu iria mundu ena arthritis na hata ukoe na thina ungi wa murimu kana kindu kingi thiini wa mwiri wake kirathi gutiriga ona wathondekwo arthritis ndurathira. Number 2 ni thina twitaga diabetes diabetes kindu kia mbere diabetes murimu wa cukari na Gikuyu
na mũrimũ wa cukari rĩrĩa warwara igo ciothe patient ĩyo ekagĩrwo treatment ya gwĩka kĩndũ ta control kana kũmanage cukari ndũgakorwo wĩ igũrũ. The moment wakorwo wĩ igũrũ wĩkĩra ũtũmaga mũrwaru akagĩa na low immunity. Na nĩkĩo ũkoraga arwaru aingĩ a cukari mangĩgĩa kĩronda gĩtihonaga ihenya. I know you know that. Yes. Ihĩndĩ nĩkĩrĩkire nĩrĩrwarire. So the moment ũroga ihĩndĩ rĩna kũrĩka nĩrĩconoku tiyo nĩ wĩra kuga nĩ rĩrĩku. Nĩ ta kĩronda kĩna kũu thĩiniĩ. Mũndũ ena cukari. Na tũgaki cukari the moment we uncontrolled ũratũma kĩ ũkagĩa na there is a high chances kana probability ya kũgĩa infection. Na kĩro kĩretwo slow healing. Yes. Mũndũ hau nĩ arakwĩra atĩrĩ niĩ ona ndanyua ndawa maru macio mahana ndaigua tarĩ mahira. Cukari waku ti controlled. Na nĩkĩo ũkoraga the moment patient moka gwitũ arĩa mapocia nĩ monaga we take a bit of time na patient. Reason tũtiroka tũtengereire arthritis ĩno tũrenda tũmĩmenye ũhoro wayo. Tũrenda ku understand, do you have other conditions? And yes, if you have, for example, teno ya shukari, is your sugar controlled? Kana no dawa nyuaga no guruku na irege. Na ndororagwo shukari wa. Ndororagwo ororaga kaya tugetaga RBS kana gagwĩtũra no ndororagwo gĩthimi kĩrĩa gĩa 3 to 6 months tumetaga A1BC. Ewa tumeta HbA1BC, HbA1c. Iyo niyo twĩraga shukari waku nĩ controlled shohi. In terms of tumeta percentage. Kana shukari waku ti controlled. Nĩ ũtũkwĩraga nuone ĩno shukari waku ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ more than if shukari waku ĩratwo nĩ wĩ 15. No rĩrĩa ũrendima wĩ ũcio ũrakonia wĩ 8 wĩ 10 shukari waku igũrũ mũno. How is your diet? Hau nĩ tũcokaga thani-inĩ. Kanja niĩ ndĩaga marigũ, niona meroni nĩ ndĩaga, you know, namenya ũguo thĩna ti ndawa. Thĩna coyi ya mũndũ nĩ mĩrĩre ũkanjia kũmenya rĩu kuma ũmũthĩ ndũkũrĩa melon. Yes. Kuma ũmũthĩ ndũkũrĩa marigũ ũkwenda ũrĩa ka avocado no ũrĩa gathoni melon ikwenda ũrĩa itunda rĩngĩ rĩambĩte gũkira hau twambe tũrore cukari waku rĩhana. In terms of fat kamenya the quantity kiwango kĩrĩa rekĩra thani-inĩ kĩigana atĩa. Reason the moment cukari wake waga gũtuĩka controlled ũgũtũma ona kũrĩa thĩinĩ wa kũrĩa mahĩndĩ-inĩ gũkagĩa na infection. Tũtire nĩ kũrĩa na sepsis mahira. Mũndũ ũcio ndangĩhona. Number 2 tugire no tumetaga cukari waga gũtuĩka controlled ũrehaga thĩna twĩtaga neuropathy, nerve damage. Mũndũ ũcio ariugaga magũrũ make marahĩa na marakana mwaki. Nĩguo ona wamwe ndawa ĩrĩkũ ona arthritis ĩrĩa we ũrahoria arthritis no karigano na ona gũkũ cukari nĩ wakanirie kĩ wakanirie mwaki. Mũndũ ũcio akũrĩra mũno ruo. Nĩkũ tũrenda kũrora ũmũthĩ gwĩ tũrenda tũrore ruo rũrũ ũrakora andũ me ndawa-inĩ but they have persistent pain. Mũndũ ona araturwo. What is the issue? So kwa rather no gina ndaramenya coyi. Ngĩrĩkia coyi tondũ mathaa nĩ mathira niĩ ngwĩciria ya mũcongũrĩke na thĩna tũwĩtaga cardiovascular diseases. Ma nĩ mathĩna marĩa ma kĩndũ ta pressure. Thĩna ta heart disease andũ arĩa me mathĩna ma ngoro. Andũ arĩa me cholesterol. Mũcoka coyi wathimire rĩ cholesterol? Ona nĩ ndathimwo kweli. Mũthikĩrĩria mũico wathimire cholesterol. So cardiovascular nĩ mathĩna marĩa magianaga na mĩkiha. Na ũkoraga mĩkiha when there is a poor blood flow. Nĩkĩ gwĩka rĩrĩa tugire hĩndĩ ĩrĩa nĩ rĩgũkua? Of course rĩtiratwarĩrwo nutrients. Kame na rĩtiragĩa na nutrients. Koguo rĩtirĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo repair. Yes. Na andũ arĩa tũkoragwo tũgĩthondeka arthritis mostly ici tũciĩtaga osteo. Twĩkaga kĩndũ gĩtagwo regeneration. Ihĩndĩ rĩrĩa rĩanjia kũhiri rĩanjia kũrĩcokereria na kũhona. Ona andũ arĩa magĩaga na fracture ihĩndĩ rĩgĩaga kĩndũ gĩtagwo regeneration. But the moment there is a poor blood flow due to this cardiovascular problem, thakame ndĩngĩkinya hau na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire coyi. Na mũndũ ũcio no arĩgĩa na pain. Mũndũ ũcio na nĩkĩo aiguire pressure no ĩcũngĩrĩrie mathĩna maku ma mahĩndĩ. Ũrĩa ũkai kuma kothi atĩ tondũ niĩ no nduragwo is your pressure. Kana nĩrĩa ũkanga kwĩra mama ũinũka hena kiriniki hakuhĩ na harĩa wĩikaraga nĩ thimagĩrwo thikũ 3 per wiki kamũira ũgacoka kiriniki ndenda thimĩrwo nyone pressure yaku ihana atĩa tondũ ĩ igũrũ.
acio nĩ arĩa makwĩraga niĩ nĩ menyaga pressure igũrũ cohi iguo na rĩrĩa ndaigua igũrũ nĩho meragia gatawa rĩu hĩndĩ ĩyo no rĩo ũragatengerera ti atĩ nĩ andũ pressure nĩ arĩa tugire matanyuaga ndawa matira ndawa tũmĩtaga drug adherence manyua rĩrĩa maigua nĩ yambata nĩ mamenyaga but andũ pressure tugaga wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na consistent on treatment no the moment waigua anga nĩ waigua thiũrũra anga nĩ waigua mũtwe nĩ wakwĩra anga nĩ waigua kĩũndũ kĩhana aca ndagĩtarĩ waku nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkũ-guide on medication ndawa ciaku wagĩrĩirwo nĩ kũnyua ũũ na nĩ wega ũgakorwo ũkĩthima pressure ti tondũ nĩ ũranyua ndawa ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora pressure na twauga imwe cia mathĩna maya nĩmo maracũngĩrĩria ona rĩrĩa wĩna thĩna wa mahĩndĩ ĩgakorwo nĩ ĩratũma mũrũrũ rũcirathira no njage kwenderea tondũ mathaa nĩ magĩthira tondũ nona ĩna bote no ngĩnjĩtĩkĩra tũtikĩmahe ndariri tu igĩrĩ ithatũ tondũ mũndũ ũcio no ũria atĩrĩ ndagĩtarĩ agĩtwĩra maruo na ndanagĩtwĩra atĩrĩrĩ abaciaga kũigua-rĩ mũndũ iguaga ndariri ta irĩkũ namba one nĩyo twamĩta persistent pain wĩ ndawa-inĩ no kũru wĩna ruo rũingĩ mũno wĩ ndawa-inĩ ahiũ wĩna ndawa ũranyua and there is pain wagĩrĩirwo gũkorwo wanyua na arĩa thaa ici makomete thibitarĩ marathikĩrĩria as long as ũraingĩrie kũrĩra nĩ ũmũthĩ wagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩthaa gĩkinyo rĩigua hena change ũrĩa ũrokire thaa 10 thaa ici kuma wanjia ndawa there is a change no ti kuga nĩ kũwace nĩ ũrawace kana coĩ nĩ njĩ wanathi kuona patient ward ũgakora ũrĩa ũramũkorete ira wakorwo mũthĩ waciugaga he mũndũ ũcio ndirona ta arenderea wega no nĩ kĩndũ ũrona so number 2 nĩyo twĩtire stiffness kũigua magũrũ maku me very stiff magũrũ macio ũkarũkorwo nĩ maru matirahota gũtambũrũka korwo nĩ kũrũgama nĩ ũrang'ang'ana mũno gũkĩra kuma gĩtĩ-inĩ kĩndũ kĩngĩ tweri nĩ magũrũ maku kũimba nona gũkũrangĩa hewa kwa magũrũ macio maimbire number 1 joy na nĩ mũndũ ambe anyite wega na no nyende ũhe ndagĩka ĩmwe extra andũ aya no maimba magũrũ nĩ tondũ kwĩna inflammation nomo ĩrĩa ĩroka nĩ tondũ wa ĩno tũramĩta prostaglandin kana thĩna wa arthritis na he andũ mangĩimba magũrũ nĩ tondũ nĩ manyuire ndawa mũno ciathũkia kĩ ciathũkia higo so the moment ũraimba magũrũ tiga gũikara nyũmba ugaga reke nyone kana nĩ makũimbũka reke ndĩmacine na maĩ ma cumbĩ teng'era thibitarĩ who knows ũnyuĩte ndawa nginya igathũkia higo nĩkĩo magũrũ maraimba so the moment ũrona tweri-inĩ itarĩ ya normal kindly go to the facility ĩrĩa hakuhĩ nawe na nĩguo ũkorwo ũkĩonekana number 2 wakorwo tũndũ tũrĩa ũrahotaga gwĩka thikũ ici ũrona mwĩrĩ ũcio nĩ ũremereirwo wĩ treatment-inĩ na nĩ ũrakora nĩ kũwace nĩ ũrawace tũrahota gũthiĩ tũrahota kwĩĩkĩra tũwĩra tũrahota gwĩkagĩra number 3 andũ aingĩ nĩ magĩaga due to this long term intake ya ndawa nĩ cũngagĩrĩria andũ aingĩ kũgĩa cohi na kĩrĩa gĩtagwo chronic chest pain kũigua gĩthũri gĩgĩtura mũndũ ũcio agakwĩra niĩ ndĩraturwo nĩ mahĩndĩ na rĩu nĩ njiguĩte thikũ ici gĩthũri gĩgĩtura ũngĩigua gĩthũri kĩratura andũ aingĩ nĩ maragĩa nginya mathĩna ciĩtagwo cortisol na growth nĩ njũru mũno ĩragaga mũndũ mũkĩaragagia nake ĩtagwo pulmonary embolism so nĩ tũtige gũikara mĩciĩ cohi no twarie mũno no mathaa nĩ mathira eke tũthiĩ thibitarĩ eke twethe treatment eke tũthiĩ twambe to understand the diagnosis before any medication tũtige kwamba gũteng'erera ndawa ndawa itirĩ na thĩna ndawa ciahagwo na kwena gwaku ndawa but amba understand ndĩrathondekwo kĩ na thĩna ũyũ ndĩranyuĩra ndawa-rĩ nĩ ndamenya ndĩranyuĩra thĩna wĩtagwo ABCD na ndawa ici ndanyua nĩ ndaigua nĩ irarespond nani cohi ngũrĩkĩria hau ũngĩnjĩtĩkĩria thengio mũno mũno ndagĩtarĩ mũndũ angĩkĩenda gũkuona angĩgũkuona kũ ndagĩtarĩ Thank you so much. Ithu tukorwo tukioneka muciĩ munene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jivanji Garden nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion second floor room 48 ũngĩũka tukorwo tukioneka muciĩ munene wa Nairobi harĩa Jivanji Garden tukorwo tukioneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion Krishna ĩriganĩtio ũgerete Moi Avenue nyũmba yandĩkĩtwo Ufundi Cooperative Plaza ĩrĩa ĩna bengi ya KCB ũngĩkorwo na gĩkĩ nĩ kĩwanja wona naona ĩno nĩ bengi ya KCB the next building nĩyo ĩtagwo Krishna Mansion tukorwo twĩ ngoroba ya kerĩ room 48 we ũngĩenda kũnjarĩria kana we ndagĩtarĩ no nyende gũkũhũrĩra thimũ kana ũndũmĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba citũ cia thimũ oya tondũ no wega ũkorwo ũkĩnjĩtha kana uge ndagĩtarĩ no nyende gũka rũciũ na caini ũyũ mũthenya wa Thursday na Friday nĩ tũkoragwo na free check up mũthenya wa Thursday na Friday Saturday tũrona nĩ tũranyitana mũno nginya
tukoma hwaini na sasa tande tukwa kuhe andu tumaheage thiku igire batiake wiki no twambe tumahe ora ndago tucerera wanathie thibitari kana ndawa no wega tukorwo tukianda ndawa ici nicio nyuite ni huritwo ithimi ici nicio winacio niguo tukiambire na ithu tukamekurathia hana namba citu cia thimu ngenda gutucerera ni 07 igire inya magana meri magana mugwanja namba ni 07 igire inya magana meri magana mugwanja kana niyo tugaga ni 07 24 200 700 namba ni 07 24 200 700 shohi toko tukioneka kuma muthenya wa Jumatatu kinya muthenya wa Saturday tiku cithatha tungiuka ni gucemania nanie o hamwe na madagitari maria toko tukirutithania namo wira shohi no macokera na mbato kirekia na ni ndakena muno ngai wa mwa murathima muthikiriria witu nawe shohi corona kiumia githaka na kiumia kiega. Thank you so much. Thank you daktari, asante sana. Ogena muthenya mwega na maundu magikome sawa sawa. Riu thaa ici ni thaa 10 etigetie o dagika 4 no dagika 14 14 minutes nicio itigarite guku ni kwa Inoro ni mucii wa Utugi na Utana.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 783 hash. Jesũ wakwa hutia, Jesũ wakwa hutia, hutia ringe. Jesũ wakwa hutia, Jesũ wakwa hutia, hutia ringe. Wangorire demoro aru. Kwamũkĩra rwĩmbo Jesũ wakwa hutia rwa Kelvolution Music thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 783 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
ni mundu ucio tumwitaga James Warashi ni njui nyimbo ni wacikorereire oro wega ni matbt very nice yes rwimbo rũu rwĩtagwo gĩkeno nĩ rwimbo rwega na ndimenya Warashi ainire rũu na rũu rũngĩ ngoro yakwa hena rũngĩ ainĩte ngoro yakwa agĩcoka agĩthiĩ Underground imenya agĩcokire gũthiĩ kũrĩ thuri ũcio na nĩguo akĩinaga wega mwathani rĩu rĩ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ TBT nĩyo ĩyo madakwĩra na nĩyo ĩyo wega biũ nĩtwatwarithania wega ũmũthĩ tuma na ndagĩtarĩ Beti yes akĩnjĩra ngũgeithie sana ndageithĩka wamũkĩra icio ngeithi nĩ mũtumia mwega mũno rĩu rĩ niĩ nani ũndekererie nyambe thiĩ wone na ihenya ũguo nĩkĩ ndigũkũrutithia wĩra waku ndigũkũrutithia wĩra waku ũmũthĩ ndĩ mũnoku nĩigua mũndũ mũnoku oro ũguo tukũrakara oro ũguo ona ndamenya nĩkĩĩ kĩmũrakarĩtie rĩu nĩ taniĩ ndiramenya ona nĩkĩĩ kĩrangia kĩanjia atiga gũteithia cirũ wĩra koguo mũndũ mũgĩ ndakarangarange cohi ũmũthĩ kai ũmũthĩ mahoere tu matikae kũnanga raini ciakwa tondũ rĩu rĩngĩ ndũkuona hatingĩkorwo he sawa no nĩ tũkũhoya Ngai mũno maũndũ makĩagĩre maũndũ nĩ mega cohi maũndũ nĩ mekwagĩre nĩ waigua heho nĩ reducete kidogo irona gũtirakĩarire kana kwanyu gũtinara ira nĩ kũrarire na nguo nĩ iromire tondũ he handũ harakinyĩte mũndũ akamenya rĩu nĩ gũkũricaiko nguo ndaiguĩte kwerwo ũguo mũciĩ ngamenya atĩrĩrĩ rĩu gũkũ ũngĩkĩigua nĩ gwatangathwo maũndũ ta macio ũkĩmenye heho rĩu nĩwamenya ithuĩ athuri tũtikĩhũraga nguo rĩu nĩ gũtarĩrio ũthomaga na mudi rĩu ndaiguaga gũkĩrwo Wanjirũ sijui utaenda nini shule ngamenya kũndũ nĩ gũthũku gũkũ yakwĩra heho ĩyo ndĩrarĩ na itherũ ndĩrathakaga na mũndũ ndĩrendaga itherũ heyo rĩ irokĩte kivyake nĩ eretũmĩte ti mũndũ ũramĩtũmĩte ĩyo ĩrokĩte na ndaigua ekĩrwo nĩ ĩgũthiĩ for 7 days ngarigwo mwathani ĩrathiĩ na 7 days ĩthiĩ 7 days ĩgerere ĩikarĩkũ nyamũ nginya ũraikara mĩrĩngĩti-inĩ ũguo bado no ũraigua ĩgĩgwa kakia mandakwĩra atarĩ ũgaikara wĩtigĩrĩte anyway Ngai nĩ egũtũiguĩra tha na nĩ egũtwĩka wega nĩguo rĩu niĩ ũndekererie nyumagare ake Ngai agĩgũtindie wega thank you rũciũ nĩ Friday rũciũ nĩ Friday koguo tupatane hapa na maũndũ magagĩkorwo me mega biũ nĩ ũndũ wa Ngai thengiũ mũno cohi ũgĩe na mũthenya mwega onawe ũtinde wega onawe ake Ngai agĩtwĩke oro wega ameni asante sana mũthikĩrĩria ũgĩe na mũthenya mwega na Ngai agĩkũrathime gwĩke wega na kuongerere kĩrĩa ũgũbatara gũtigana rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Elijah Mira rwĩtagwo ihinda rĩa kinya good day ikagia ciĩranĩro iria eranĩire onaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime mũno nginya gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime
kina gutirio nomwe uri wagirira ukanjia kwimena nikiona kweagira bata nogate mwihoko idare kinyaga inde gatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana nduka mugiria okekurathime thino na maisha thina kuigia tutaririkana Ayubu uria thinikite na narathimirwo idaria kinyaga inde gatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana nduka mugiria okekurathime Kayona kumwetagirira ona thina waingia aria mamwiokaga na makamwetagirira na masonoraga idaria kinyaga inde gatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana nduka mugiria okekurathime ona kwaritua mwenye arathimaga andu aria mekagira kio mawira-ini mao idaria kinyaga inde gatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana nduka mugiria okekurathime igagia ciĩranĩro iria heranĩire tonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhikia ihinda rĩa kinyaga inde gatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Gatuo marĩtwa na andũ itũra rĩanyu kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke akũrathime. Jamila ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. TBT njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ takorwo tũgĩtigĩrwo mĩtambo-inĩ nĩ Shohi wa Ithabethi, asanti sana. Ngai akũrathime Shohi na gwĩke wega atĩ arĩa metagĩrĩra Ngai gũtirĩ hĩndĩ magaconoka tondũ Ngai ahingagia ciĩranĩro ciake ciothe na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria akũrathime, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria agũkinyĩrie irathimo ciaku.
maundu ni makwagira ihinda riria Ngai arona ariagiriire koguo wihoke ihinda riri ria Ngai, the perfect time. Eterera ihinda ria Ngai tondu no rio riega. Ihinda ria Ngai ria kinya ritikoragwo na kieha, ihinda ria Ngai ria kinya ritikoragwo na maithori, ihinda ria Ngai ria kinya muthikiriria wakwa maundu mothe ni macenjagia na maundu mothe ni meruhagio. Koguo ithuĩ tukwihoka Ngai uyu tugaga ni Ngai mahinda mothe. We urahoya ihinda ria Ngai rikinye, wikara wihokete ati ihinda riu ni rigukinya, na ihinda riu no nginyagia rigakinya, na gutire hindi Ngai agatuika wa gukurekia ihinda-ini riu wetereire, kana mathaa macio wetereire ndugakorwo uri wiki wina uria uturaga muoyo. Thank you so much. Rucini rwa umuthi ni ndakugeithia muthikiriria wakwa, ni wageithika. Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Gehoka muthenya waku wa ira twakirikania nawe githaa gia thinacara cia rucini. Mathaa macio mangi mothe maku marakiri mathaa mega. Ngai arakumenyerera, arakugitira, ni akugitira na akumenyerera utuku wothe. Na atuika wa gukwarahura na gukuhe mihumu rucini ruru, gukurathima na kirathimo kia muthenya ungi. Nituracokia ngatho tondu nima turi aririkane wewe muririkane, ona nie ngauga ndi muririkane turi aria turaturanirio na matigari make umuthi. Ngai ni aritie kiugo kimwe tu, kiugo gia gutuika wega, kiugo kia guturathima, na ithuĩ turi arathime matumite haraya muthikiriria wakwa, no Ngai akoretwo ari na ithuĩ. Karibu sana ni undu wa Ndereruka TBT muthenya wa umuthi. Ari thaa 10 riu ina ndagika 10, thaa 10 ina ndagika 10. Tugitwarana wega gigutereba muthenya wa umuthi, ukinyitana nani kuria YouTube Inoro FM, ukinyitana nani kuria Facebook Live Inoro FM, ugituma ndumiriri yaku nguhi na SMS 22989, ukiingira na WhatsApp number ya 0722 200 Nigetwo Wanjiru wa Fausto, na ritwa ria Mwathani rirogocwo. Nindirona Dennis Mutara ni hariirie nigetha aingire kiharo na rwimbo rwake rwega turi a Ngai. Tondu nima muthikiriria wakwa nie nawe turi a Ngai. Gukorwo tukinyete haha ni guoko kwa Ngai, gukorwo tuonete muthenya ta wa umuthi ni guoko kwa Jehova. Ithuĩ turi a Ngai na ithuĩ turi arata ake, na ni turenda guthie na mbere na kuiga kirigiriro gitu hari Ngai. Twaririkana mucii wa Hana ni kwageire na kirathimo thutha wa miaka. Twaririkana Ibrahimu ni arathimirwo na akiheo muturire mweru mena mutumia wake ukuru-ini wao. Twaririkana Danieli uria Ngai amuhithire. Ona ithuĩ no twende kuhithwo, ona ithuĩ no twende kurathimwo, ona ithuĩ no twende kuririkanwo, na no twende maundu meru gutakumakania miaka ni igana, gutakumakania twetereire ihinda rigana atia, tondu ciĩranĩro cia Ngai tugaga ni cia na amina. Ritwa ria Ngai rirogocwo, na karibu sana ni Ndereruka TBT. Twehoka Mwathani tumweregerere, andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Twehoka Mwathani tumweregerere, andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai, andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai. Ira giatumire twehoke Mwathani nikumenya thiri nawe utangituconora. Ira giatumire twehoke Mwathani nikumenya thiri nawe utangituconora. Andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai, andu marituonaga makoria twarathimeirwo ku. Oguku kwa Ngai na turi andu a Ngai.
ngai na tũrĩ andũ a ngai andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo gũkũ kwa ngai na tũrĩ andũ a ngai ciama na morirũ cirĩ twaranaga andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia ciama na morirũ cirĩ twaranaga andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo gũkũ kwa ngai na tũrĩ andũ a ngai andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo gũkũ kwa ngai na tũrĩ andũ a ngai. Maria mokire tondo twehokete ngai kuria ngoro nene tutitugugagio no maria mokire tondo twehokete ngai andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo gũkũ kwa ngai na tũrĩ andũ a ngai andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo gũkũ kwa ngai na tũrĩ andũ a ngai. Ayangiulia mbura Ondorongore-inĩ Gĩterere omere Mũthine woneka Ayangiulia mbura Ondorongore-inĩ Gĩterere omere Mũthine woneka andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo gũkũ kwa ngai na tũrĩ andũ a ngai andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo gũkũ kwa ngai na tũrĩ andũ a ngai andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo gũkũ kwa ngai na tũrĩ andũ a ngai andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo gũkũ kwa ngai na tũrĩ andũ a ngai andũ marĩ tuonaga makũrĩ atwarathimĩirwo no nĩ guoko kwa ngai tondũ tũrĩ andũ a ngai. Amen, amen, amen. Ũrahoya ihinda ta rĩrĩ rĩkinye ngai arorĩhingia ngai arotũma ihinda rĩrĩ rĩkinye mũtũrĩre-inĩ waku atĩ andũ marĩũragia andũ marĩroranaga ũguo andũ makecũrania mũno mariganĩirwo atĩ ithuĩ twarathimĩirwo no ithuĩ twarathimirwo tondũ tũrĩ andũ a ngai tũrĩ arĩa metĩkĩtie na tũrĩ arĩa mamwĩhokete na makĩria tũrĩ arĩa mamũtĩĩte na arĩa maikaraga makĩendaga kũmũkenia hĩndĩ ciothe. Daudi nĩaugire kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ kĩambĩrĩria kĩa ũũgĩ wa mũndũ wothe nĩ gwĩtigĩra ngai. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũrĩ mũndũ ũretanio atĩ niĩ ndĩ wa ngai mũndũ ũrĩrũgamaga ũguo mbere ya andũ akauga niĩ ndĩ wa ngai kĩambĩrĩria nĩ gwĩtigĩra ngai na kũrũmĩrĩra mataro make mega na gwĩka maũndũ marĩa mamũkenagia gwĩka maũndũ marĩa maragocithia rĩtwa rĩake ithuĩ tũrĩ a ngai. Tondũ arĩa metigagĩra ngai arĩa marũmagĩrĩra mataro make mũthikĩrĩria wakwa andũ aya nĩ makoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo ũmenyo mwega. Andũ aya nĩ makoragwo na ũmenyo mwega rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Ngai arotũteithia ngai arotũhe ũũgĩ na gũkirĩrĩria na makĩria roho mũtheru ũrothiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩ andũ a gwĩtigĩra ngai andũ a gũkorwo marĩ na ũmenyo mwega thĩinĩ wao na kũgocwo nĩ rĩtwa rĩa ngai tene na tene. Thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 18 nĩ ndakũnyita ũgeni we waingĩra mĩtambo-inĩ nĩ gũthererũka tũrathererũka ithaa nĩ rĩa mbere rĩrĩ Ikereka rĩa mbere rĩrĩ thererũka TBT nĩ ndĩramenya ndwagĩte TBT rwĩmbo rũkũmagĩrĩria rwĩmbo rũkũririkanagia rwĩmbo ũthikagĩrĩria ũguo ciugo cia rwĩmbo rũrũ ũkauga rwĩmbo rũrũ niĩ nĩ rwanyũmĩrĩirie rwĩmbo rũrũ nĩ rwaheire mwĩhoko rĩrĩa ndarĩ thĩ
Ndiria ndonete ta de wiki, ndiria ndonete ta maundu mothe makinya muthia, ni ndathikagiriria rwimbo ruru na rukinyumiriria na rukihe kindu gigwitwa kwirigirira rucio rweru. Na rwimbo ruru rukinyumiriria rukinjariria na njira ndiku muno, na njira njega muno, na ngitaukwo ati bara ino ti yakwa, ngitaukwo ngimenya ati mibango yakwa reke ndiminengererie Ngai nigetha ituike ya gukinyanira. Itukoretwo na mibango miingi muno, good plans, ithuĩ tugebangira tukariganirwo ni ati ni kuri Ngai uria utumaga mibango ikinyanire. Ari ithuĩ tukauga ni ithuĩ tukwirorera mibango ino itu, turaririo rucini rwa umuthi turekererie mibango ino Ngai witu ani agutuma mibango ino ituike ya gukinyanira. Kogwo angikorwo hena TBT muthikiriria ungienda guthikiriria rucini ruru, rwimbo rurakwariria rugakwira Ngai ana hotanira bara nyingi muno, Ngai ana nyitirira kundu kuingi, Ngai ana tuma duike wa gutura ringi. Rwimbo rwa kwaragiria rugakwira kiroko giaku ni gigukinya. Ni rwakwiraga ati ona gwatumana atia no kurigia no theri, tondu nduma na utheri ciothe ni cia Ngai na ciothe ciathikagira Ngai, na ni tugutoria. Rwimbo rwa kumagiriria rugakwira ona korwo ni ndirite kwa ihinda, ona korwo ndina ruo ruingi atia, ni kuri Ngai uria ugutuma nduike wa gutoria, ni kuri Ngai uria ugutuma njitwo victorious muthenya umwe, ni kuri Ngai uria utumaga muthenya ugatuika muthenya, uria utumaga utuko gugatuika utuko thiini wa ritwa riake. Karibu sana, na no utume o gitumaga ngeithi kuria gwa 22989. Eni reke twabe tuhuti hanini ciĩgiĩ rembesha maisha, na itana ciaria gwenda gwamba gukwira we wina miaka 18, we niwe ndirenda kuririkania, we niwe ungiingira guku, we niwe ungihotanira mbeca, we niwe uhetwo rutha rwa kuingira kwa rembesha maisha. Kogwo angikorwo ndwina miaka 18, hiyo mambo kwanza wacha kidogo, ngojea ihinda rĩaku nĩ rĩrĩkinya. Uria wina miaka 18 ni umenyete atiriri guku thereruka tukaga na ciringi 10,000. Ni uramenya ati Jeff na mwarimu Mushwe githaa kia thinacara cia rucini nginya thaa 4 cia rucini mokaga na ciringi 600 na magacigayania ta uu, ciringi 100 cikehotanirwo mbere ya thaa 2 cia rucini, ciringi 500 ukehotanira ndagika 5 nigetha cihande wega thaa 4 cia rucini. Iyo ni 9:55 am mako na muhotani wao. Uria tu gwenda gukwira ni ati muthikiriria we wi mundu ungiingira kuu kwa rembesha na utuike wa gukenera uhotani waku. Kiumia giukite ni turabatara gukorwo turihite bithi, kiumia kiukite ni turabatara gukorwo tubangite ciana citu tuciharĩrĩirie. In fact ona thaa ici nĩro mũndũ agĩgũkorwo agĩka maũndũ make ma last minute nĩgetha ndũkanahanyũke mũthenya wa Monday. Koguo rĩ angĩkorwo mwana waku akacoka cukuru Tuesday kana agacoka cukuru Wednesday, ingĩra kwa rembesha, reke tũkũbange mathaa mekuo ma kũhota kũingĩra gũkũ kwa rembesha. Nĩ *272*1#. Njokere na mbeo rĩngĩ nĩ *272*1#. No ũtuĩke mũhotani wa mbeca citũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kwa rembesha maisha. Mundu wothe no atuike muhotani. Ngikuririkanagia kwa rembesha maisha ni kuria kuthurimitwo wega na gukaheo marua ni BCLB. License number ni 199. License number ni 199. Wareke kuingira kwa rembesha, thaka na wigiriki na ciuthi no cigukuire meciria. Koguo hindi ciothe uguthaka ugakorwo na wigiriki uria wagiriire. Ndina rwimbo rwa mutigaire Evangelist Anastasia Karaja rwitagwo Ngai muthemba uria mwega. Thutha ucio he murata ukujititie rwimbo rwa Moses Disho igwa ihoya riakwa, na nigwenda gukuririkania we wanyitanira nani rucini ruru. Ngai akurathime na gwike wega. Ngwataniro yaku muthikiriria ndimioyaga oguo aca ndumire ngwataniro yaku ni ngenagia na gukorwo ngiona ukinjira Wanjiru ndi mitambo-ini. Ona korwo ndukuhota gutuma message ni ndiramenya we how silent listener. Ngai akurathime na gwike wega. Arogukua na moko make kindayaya,
arotuika wa gugukua na moko make na arogutumira araika ake magakuhonokagia riria wenjerwo marima, riria wabangirwo mibango itari miega, riria wabangirwo maundu ndumaini, Ngai arotuika wa gugutumagira araika ake magatuika a gukuhonokia thiini wa ritwa riake. Amina. Moyo ni wakwa yene tueretie gathuthuria ona gakorana gashama wega gahutia gona wega ye muthemba mwega anyway muthemba mwega nitweretie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega eniega ye muthemba mwega mirimo yothe we ni uhonagia mwiri ukagea na hinya ngoro na meciria we ni uhonagia we murigitie muthemba mwega anyway Gai ohana tawe rugurwa iria rugurwa teri ona matuine gutiri ohana tawe wene we gaithe mwana ona roho mutheru gutiri ogetawe utongagia muthini kongoyo kamuhumba wega akaliana kanywa kamwakera nyomba mugunda kagea shieko shiakue muthemba mwega anyway ngai muthemba mwega nitweretie ona gakorana wewa mwanya muthemba mwega eniega ye muthemba mwega narikorwa duothe thi othe mwathani makumenya ati we niwe Ngai muthemba uria mwega Jongyo humbaga riri waku igatakara ona ikagerera magoro magonyoku we ni urungaga mundu agatakara muthemba mwega anyway
mwega enie ngai muthemba mwega. Thank you Mutigaire Evangelist Anastasia Karaja. Nie negugeretie Ngai, nie negushamite na gona we uri Ngai muthemba uria mwega. Ona muthikiriria wakwa haha tukinyite ni Ngai, tondu ni Ngai muthemba uria mwega. He is an amazing God. Atiriria twarwara ni okaga agatuhonia, tumwitaga Jehova Rafa. Riria twatuika agukorwo tutwagite thayo ni okaga akahe mundu thayo uria wama. Ni Ngai muthemba uria mwega. Waikonu warahuka rushini rwa umuthi. Tamenya we warahurwo ni Ngai muthemba uria mwega. Na wikare wina kirigiriro ati ni ugucoka kana ni uguka na wira mweru, ni ukurugama mbere ya andu na wira uria ukuruta wira wa uria Ngai agwikire, uria Ngai akoretwo ari nawe, uria Ngai agwikire maundu ma magegania, ciama Ngai akuringiire muturire-ini waku. Aingi muno ni tuonete kirikaniro-ini makirugama na magituika aira a uria Ngai ekaga. Ngai muthemba uria mwega. Koguo we urahoya Ngai akuhonie, we urahoya Ngai aririkane family yaku, we urahoya Ngai akuhe wira, ni wethete wira ni kwa ihinda, ni uthiururukite muno, ni waritie na andu aingi. Ririkana kuri Ngai uria muthemba mwega urabatara kwariria nake atuike wa gukurathima na gugukinyiria kirathimo giaku kana meririria ma ngoro yaku. Ni kwenda tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai rushini rwa umuthi, na mbere oguo itiwega ingikwira ni thaa cigana ari thaa 11 riu itigaritie ndagika 28 twashirerwo tu hanini na ndagika 2 ni kwenda gukorwo tukimenyithio mathaa wega na ndukariganirwo turage kumenyithia mathaa mitambo-ini ya Inoro FM rushini roro tugithererũka wega. We waingira mitambo-ini, karibu sana reke turathimo na reke kiugo kia Ngai gituigane muthenya wa umuthi. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Thank you. Na tuguthikiriria rwimbo rwa Moses Edisho gicigo kimwe rwimbo ihoya riakwa, ona gutuika thutha ucio ni gukorwo ngiguthakira rwimbo ruru ruri ruothe. Na thank you so much. Ngai kuririkania kuria gwa 22989 ni kuora ndumiriri nguhi, ugatuma message nguhi 22989, ugatuma request yaku ya TBT. Tugukorwo tukinyerekia mbere ya Ngai rushini rwa umuthi, tukihoya Ngai aririkane bururi witu wa Kenya, tukihoya Ngai aririkane micii itu, aririkane ciana citu. Tugukorwo tukiingira thiini wa mahoya nigetha tuhoere mawira maitu, tuhoere biashara citu, tuhoere migunda itu, tuhoere kanitha na tuhoere nginyagia atongoria aitu rushini rwa umuthi. Ona ciana citu tukorwo turi agucihoera mwathani atuike wa guturekera mehia maitu, ona waganu witu Ngai atuike wa guturekera. Tondu nguririkana ati thiini wa ibuku ria Danieli ni twiragwo ati waganu witu ni utumaga tugakorwo tugika atia. Igwe haya kwa Jesu gekohoya.
johorane na mosukane ui barenatia mwerekana dakame Jesu wewe hinya wakwa negotoria woi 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 kai wakwa mwathani wa igoro igwe hoya yakwa Jesu ngekohoya na thakame ya goro waitire moteine oya moyo wakwa Jesu ndikanore Inoro Mugen Mutara Woi woi kai wakwa mwathani wa igoro igwe ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore rwĩmbo nĩ rwa Moses Disho agĩthaithana igwa ihoya rĩakwa Ngai. Thank you so much. Na rwĩmbo rũrũ ũrathikĩrĩria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tabarĩra ya thererũka TBT. Tũrĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na rĩu ndaingĩra thimũ-inĩ ngakorwo ngĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai. Geithĩka rũcinĩ. Nĩndageithĩka mũno Wanjirũ witũ. Ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Wĩ thayũ wa Ngai. Ndĩ na thayũ wake. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hĩndĩ ciothe. Amen. Amen. Ngai arogocwo mũno. Amen. Ũhoro wa kwarahuka. Niĩ no gũkena. Tondũ ona mũthikĩrĩria wakwa nĩndĩrona akĩnjĩra onake nĩ arahũkĩte wega nĩ ũndũ wa Ngai. Oh yes. Na ngauga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya na nĩ mũthenya wa magegania. Kabisa. Tondũ Ngai witũ arĩ muoyo. Ngai witũ arogocwo mũno. Turamwambararia rũcinĩ rwega tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi. Amen, amen. Nĩ atwĩtĩkĩrĩtie tuone mahinda maya. Nĩguo. Ĩni. Karibu sana gũkũ Inoro. Thengio. Geithia mũthikĩrĩria ũkĩmwĩraga we nĩwe ũĩ. Nĩguo. Na ũtungataga kũ? Kabisa. Thengio. Nĩngwenda kuoya kanya gaka ngeithie mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Nĩnjĩtagwo Reverend Father Patrick Waweru wa Njoroge kuma Charismatic Catholic Church mwena wa Kirinyaga Diocese. Na nĩndĩracokia ngatho mũno rũcinĩ rwega nĩ tondũ wa Ngai gũtwarahũra agacoka agatũhe mũhũmũ tukamwambararia na tukauga rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Mbere tũtariĩte kũhoya nĩngwenda tũingĩre kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima na gũtuĩka wega. Nĩngwenda twĩthome kiugo thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ, marũa ma Paũlũ marĩa andĩkĩire Timotheo wa kerĩ kĩongo gĩa 3 tũgũthoma 1 nginyagia 5. Ngwenda ũmenye atĩ matukũ-inĩ ma mũthia nĩ gũgakorwo na mahinda maritũ tondũ hĩndĩ ĩyo andũ magakoragwo marĩ endi, akorekeri mbeca, egathi, egani, arumani, andũ mataheaga aciari ao gĩtĩo, andũ matarĩ ngatho na andũ matarĩ atheru, andũ matarĩ na wendani na andũ na tha na andũ a kũmeneria andũ arĩa angĩ, mahana nyamũ, mathũire maũndũ marĩa mega, andũ a gũkunyanĩra andũ arĩa angĩ, arũgĩrĩri na marĩ na mwĩtĩo mũingĩ, andũ a kwenda maũndũ ma ikeno handũ ha kwenda Ngai, na andũ moĩ ũhoro wa ũthingu no mareganaga na hinya ũcio wa ũthingu. Andũ ta acio mehagĩrĩre. Ciugo icio iria ciandĩkirwo nĩ mũthure Paũlũ akĩandĩkĩra Timotheo wa kerĩ 3 yari ũhoro wa matukũ ma mũthia, na nĩ matukũ maya tũrĩ. Nĩkĩo aramwĩra atĩ akwenda ũmenye atĩ matukũ-inĩ macio ma mũthia namo tũrĩ, andũ magakoragwo endi mũno makĩria, andũ akorokeri mbeca, egathi, egani na arumani. Maũndũ macio marĩa ndakorwo ngĩguũrio nĩ Roho Mũtheru rũcinĩ rwega
nĩ matũririkania atĩ matukũ ma tũrĩ nĩ matukũ marĩa maritũ mũno na matukũ ma ũgwati, nĩ tondũ kwĩna maũndũ maritũ mũno na kwaria matitherũ maũndũ macio nĩ makoretwo marĩ kuo tondũ andũ nĩ matuĩkĩte a kwĩenda mũno, andũ nĩ twakorokeire mbeca makĩria, andũ matuĩkire kwĩgatha mũno, egani, arumani, andũ matahega ciari au gĩtĩo, andũ matarĩ ngatho na andũ matarĩ atheru. Maũndũ macio nĩ makoretwo marĩ kuo matukũ ta maya. Na nĩ wega twĩũrie ndiĩ kana niĩ nawe twĩ na mũthikĩria wa Inooro FM ndiamenya twĩ mwena ũrĩkũ. Ndiĩ kana twĩ gacunjĩ-inĩ karĩkũ kĩgiĩ maũndũ macio. Ndiĩ kana maũndũ macio nĩ tũramona kũrĩ andũ arĩa twĩ nao kana matukũ-inĩ maya thĩinĩ wa andũ arĩa mekuo. Ndiĩ kana nĩ tũramenya kana maũndũ macio marĩ kuo kana nĩ ũndũ ũtarĩ kuo. Maũndũ macio nĩ makinyĩte tondũ nĩguo andũ mahana matukũ-inĩ maya. Na nĩ andũ matarĩ na wendani kana matarĩ tha, andũ a kũmenereria andũ arĩa angĩ, andũ mahana nyamũ, andũ mathũire maũndũ marĩa mega, andũ nĩ twacenjirie, andũ nĩ matuĩkire ta nyamũ, andũ nĩ magire maũndũ marĩa matarĩ mega. Kwĩ andũ mahana ũguo, ti andũ othe mahana ũguo, nĩ andũ a gacunjĩ fulani ta andũ nĩo makoragwo mahana ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda gũthiĩ mbere ya Ngai, nĩ tũkũria Ngai atũteithie mũno tondũ matukũ maya ma mũthia nĩ maritũ. Matukũ maya tũrĩ nĩ matukũ marĩa mena maũndũ ma ũgwati. Twagĩrĩirwo mũno kwĩmenyerera na nĩgetha Ngai atũteithie ahote gũtũtongoria na gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩgetha rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrũa mbara cia kĩroho tũkahota gũtoria twĩ thĩinĩ wa roho. Tũkĩũria roho wa Ngai atũteithie mũno na nĩgetha tũhote kũhotana, tũhote gũtoria, tũhote gũtwarana wega na Ngai ũcio, tũhote kũingĩra wega-inĩ wake, tũhote kwendana, tũhote kũiguana, tweherie mwĩgatho, tũtige kwenda mũno mbia gũkĩra kwenda andũ arĩa angĩ kana kwenda Ngai, tweherie ũhoro wa irumi, tũtige gũkorokera maũndũ ma gũkũ na tũhote kũhe aciari aitũ gĩtĩo. Rekei tũkĩhoe nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru tũtuĩke guo. Mũthamaki mwega, Ngai ithe wa kĩgongona, nĩ ndoka mbere yaku ndĩnyihĩtie rũcinĩ rwega, mbere nĩ kũgatha rĩtwa rĩaku na kũrĩkumia mũno hamwe na mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai ithe itũ amatu-inĩ tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ tondũ wa gũtwarahũra, nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ. Mũthamaki mwega, nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega ũtwĩkĩire. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa mbara iria Mwathani ũratũteithia gũcirũa. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte. Rũcinĩ rwega nĩ watũririkania ũhoro wa matukũ ma mũthia, o ta ũrĩa Paulo aririe na Timotheo wa 2:3, ũkĩmwĩra Timotheo mahinda macio ma mũthia magakorwo marĩ maritũ mũno, nĩ tondũ andũ magakorwo marĩ endi, akorokeri mbia, egani, arumani na andũ mataheaga aciari au gĩtĩo, nĩ andũ matarĩ wendani. Matukũ macio Mwathani magakorwo marĩ maritũ, na tondũ Ngai itũ amatũhĩnjĩtĩkĩtie ithuĩ tũkũĩ makĩria, ithuĩ tũthiĩte na mbere na gũgwetha Mwathani, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtweheria maũndũ macio. Jehova, ndaga gũthaitha Mwathani ũtũiguĩre tha, ũtũrekere maũndũ marĩa tũngĩkorwo twarĩtie matarĩ mega, ũtũrekere maũndũ marĩa twĩcirĩtie matarĩ mega, ona ciĩko iria twĩkĩte itarĩ njega. Ngai ithe witũ, ũthiĩ na mbere na gũtongoria ngoro citũ, ũthiĩ na mbere na gũtũrathima, ũthiĩ na mbere na gũtũrangĩra, ũthiĩ na mbere na gũtũhe wega waku Ngai. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa aciari arĩa Mwathani tũrĩ nao, marathime ũkĩmekaga wega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ wega nĩ ũndũ wa arata aitũ Mũthamaki mwega arĩa tũtũranagia nao Mwathani, tũrathimage hingo ciothe. Jehova, nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa thirikari itũ ya Kenya, mĩrathimage Ngai, ũkamĩgitĩra Ngai, hamwe na arĩa matongoragia bũrũri Mwathani, tũgatuĩka maũndũ mega, na nĩgetha matukũ-inĩ ma tũrĩ Ngai ithe witũ tũgaikaranagia na wendo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Tũrathime Mwathani, tũrangĩre ũgĩtũhe wega waku Mwathani, tũgitagĩre Mwathani, ũgĩtwaranaga hamwe na ithuĩ mahingũrĩra mothe Ngai. Nĩ na mbere Mwathani na kũrathima andũ arĩa Ngai ithe itũ amatini matũragia tũmahoere, arĩa makuĩte ngoro makaga kĩrĩgĩrĩro, Ngai ithe itũ amatini ũthiĩ na mbere na kũmeka wega. Tũrathiĩ na mbere na kũhoya nĩ tondũ wa makanitha maitũ, nĩ tondũ wa ũtungata witũ Ngai, tũteithagie nĩgetha tũgatungata twĩ thĩinĩ wa roho, tũteithagie Mwathani nĩgetha tũgakorwo twĩna hingo ciothe Ngai, twehege hinya wa mahoya Mwathani, tũririkanage Mwathani ũgĩtũheaga roho waku mũtheru, reke ũcio mũru wa gĩthagathago ndakone kamweke thĩinĩ wa ũtungata witũ Ngai, tũkagĩaga na hinya tũkĩruta wĩra waku Mwathani. Ndahoya nĩ tondũ wa ceceni ya Inooro FM, ũthiĩ na mbere na kũmĩrathima hamwe na Royal Media yothe Mwathani, SK Macharia na mũtumia yake Gathoni, hamwe na arĩa matungataga thĩinĩ wa ceceni ĩno Mwathani, twamahoera ũtugi waku na tha ciaku Ngai, maririkanage Ngai, matongoragie ũkĩmarathimaga, maririkanage Ngai ithe wa kĩgongona, marigicagĩrie Mwathani ta ũrĩa warigicanirie mũgũnda wa Edeni, na
na mbere ngai twa matuna kumatongoria thini wa utungata wao twakohera maira maitu mothe mao muthenya mwathani aria matari maira mwathani maririkane aria waru mwathani maiguire tha aria ngai twa matuna mathitari ni ngai twa matuna na mbere na kumaonia twahoera andu othe mwathani ona mbere na kumaiguira tha ona mbere na kutuiga wega waku ni wega ingo ciothe mwathani twakehoa kurathimwo no muthenya wao muthi tugitindanie nawe ngai witu wa matuini utwarane hamwe na ngoro citu muthamaki mwega kuria tugutinda mwathani tutinde hamwe nawe ngai ririkana maira mothe ma andu aku ngai witu wa matuini tukamaruta twi thiini wa roho twakiaria kirathimo kiega na kirikiro kiega kia muthenya wao muthi na ni ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho na ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru ni gutuike guo amen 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 amen. Thank you muno Reverend Father Sami rucini rwega. Asante ngai akurathime na gwike wega ni twakena Reverend Father Patrick sorry ni twakena na ntwacokia ngatho we gwitikira kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi reke tuge ni kirathimo. Amen na ngai atuhe ihinda ringi no turigomana niguo he mundu rauga atiriri no nyende kwaraniria na Reverend Father no nyende twaranirie andare no nyende anyumiririe no nyende niguo ajaririe ciugo igiri ithatu exactly agikunyita atia niguo na okay uri ungienda hihi twaranirie mataro mahoya idine tuhoya nagira ni twikade irinya deliverance kugo no ndimukihe namba yakwa ya thimu ni 0796 533 710 0796 533 710. Thank you. Ni Reverend Father Patrick Waweru kuma Charismatic Catholic Church mwana wa Kirinyaga Diocese. Asante sana. Karibu sana na ukigena muthenya mwega onake muthikiriria rathimo na arajiro na gitiro ni ngai witu. Amina. Asante sana, barikiwa zaidi na zaidi. Amen. Tondore mwega ne ojo mereyo kajera bareno fia kwande yako boy wengewe watora ndeire dukata siatende Jesu wako kao ube utorandia woi kaiwa kwa madani wa igoro Ihoya kwa Jesu gekoya Nada kamea goro waitire moteine Oya moyo wakwa Jesu dikanore Noro FM, shesheni ya kwe. Ona makaneta mwaki wa ofiriti Ui nedaho ya mwathi Jesu kadirikana Rekeda kamea kuwe jarereje Woi kaiwa kwa madhani wa igoro Ihoya kwa Jesu gekoya Nada kamea goro waitire moteine Oya moyo wakwa Jesu dikanore Woi kaiwa kwa madhani wa igoro Ihoya kwa Jesu gekoya Kamea goro waitire moteine Oya moyo wakwa Jesu dikanore Woi kaiwa kwa madhani wa igoro Ihoya yakwa Jesu gekohoya Nada kamea goro waitire moteine Oya moyo
Thank you, Jesu Adikanore. Igwa ihoya ariakwa Ngai. Na rimwe kaingĩ nĩtũhoyaga, nĩma nĩtũhoyaga, na nĩtũhoete, na he mũndũ ũrahoya rũcinĩ rũrũ, Ngai hingũrĩra mĩrango. Ngai mĩrango yakwa ndirona hĩndĩ ciothe tarĩ mĩrango no kũhingwo ĩrahingwo. Gũtirĩ mũrango ndirona ũkĩhingũka, kaĩ kũrathiĩ atĩa. He mũndũ ageretie maũndũ maingĩ mũno na akona nĩaikarire mũno. Ihinda rĩrĩ nĩrĩikarire mũno, nimekaa sana. Nĩnjetereire mũno, ũkona nginyagia ta gũtagakinyanĩra. Ũkona ta nginyagia maũndũ macio matagatuĩka ma gũkinyanĩra. No reke tũgũririkanie ngwĩre, mũndũ ta Jusufu nĩarĩ na iroto. Na nĩ iroto cia Jusufu. Nĩnjũĩ nĩ ũciũĩ mũthikĩrĩria. Jusufu nĩarotaga iroto cia ũnene. Jusufu nĩarotaga iroto cia gũkorwo arĩ mũndũ ũratĩĩka, mũndũ wĩna igweta. Jusufu nĩarotaga iroto, iroto cia gũkorwo arĩ mũndũ mũnene, mũndũ ũtũgĩrĩte. Na Jusufu iroto ciake angĩacirorire ũguo, acirore ũguo acoke arore rĩu harĩa arĩ. Harĩa nĩwe ũcio, ariũ a nyina nĩmamũmenire, ariũ a nyina nĩo acio, nĩmamũikia irima-inĩ, macoka mona aca, agakaba handũ ha tũkĩmũrage, agakaba tũkĩmwendie, makĩmwendia ta ngombo. Jusufu agĩikarire ũguo arore one iroto ciake, acoke arore harĩa arĩ, nĩakũrigwo ai iroto ici rĩ, iroto ici ndĩnacio kana kĩroto gĩkĩ ndĩnakĩo rĩ, no gĩkinyanĩre kweri, kana nĩgĩgakinyanĩra kweri, kana kĩroto gĩkĩ gĩakwa gĩtiarĩ gĩkinyanĩre, kana ti kĩama. Akĩgera maũndũ matigani, akĩgera season kana kĩhinda kĩa moritũ maingĩ. Nĩagerire kĩhinda kĩa moritũ biũ, tondũ ona athiĩ kũrĩa endio arĩ ta ngombo, hau tiho mathĩna make mathirĩire. Nĩagereire betrayal nyingĩ mũno, nĩagereire kũigĩrĩrwo igenyo. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩaikirio thĩinĩ, nĩũkũririkana nginya kwohwo nĩohirwo, agĩgakinya kĩroto gĩake gũkinyanĩra. Rĩmwe mĩrango nĩĩhingĩkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, na ti mũrango ũmwe, mĩrango ĩrĩ, mĩrango ĩtatũ. No rĩrĩa mĩrango ĩno yahingĩka, ti kuga atĩ gũtirĩ mũrango Ngai aigĩte ũkahingũka mũtũrĩre-inĩ waku, harĩ ũrĩa Ngai arenda ũkahingũka. Na rĩmwe no tũrore, ta rĩu tũngĩrora nginya mũndũ ta Musa. Musa nĩatũrire agĩgakinya kũheo wĩra, kana agĩgakinya kwĩrwo nĩ Ngai amũtungatĩre harĩ ũhoro ũyũ wa kũhonokia ciana cia Isiraeli kuma kũrĩa ũkombo-inĩ. Musa ũngĩrora wega mĩaka 40 nĩaikarire kũrĩa werũ-inĩ, ihinda-inĩ rĩu nĩũkũririkana wega biũ, kũrĩa arĩithagia tũgondu. Musa mĩaka 40 nĩgetha agakinya haha harĩa Ngai aramũhe wĩra wake wa mũtungatĩre. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩtua kũrora maũndũ, rĩmwe mũndũ nĩageragĩra igeranio nyingĩ mũno, ũkagera kana ũgekorwo na igeranio nyingĩ mũno ciĩ mbere yaku, nĩgetha wahotana igeranio ici, Ngai nĩagũtigĩrĩra atĩ kĩgeranio gĩkĩ wahetũka nĩagũkũhe ũhotani. Nĩgetha breakthrough yaku ĩkinye, rĩmwe mũndũ nĩakoragwo akĩgerera mbara-inĩ nyingĩ. Mbara nyingĩ ũkamba ũkagerera mbara ikauma mwena ũyũ, ikauma mwena ũyũ, ikathiĩ ikauma mwena ũyũ, igoka ciothe. No rĩrĩ, thutha wa kũhotana mbara, thutha wa kũhotanĩrwo mbara nĩ Ngai, mũndũ agĩaga na kĩndũ gĩgwĩtwo breakthrough kana ũhotani, victory, ũgakorwo na ũhotani mwerũ. Ngwenda gũkũmĩrĩria angĩkorwo wĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ, angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩ-season gĩkĩ, ndũgakue ngoro. Angĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa mahinda ta maya, mahinda ma gũkĩrĩrwo, mahinda ma kũgerio, mahinda ma kũhinyĩrĩrĩka, mahinda ma kuona ta mĩrango yothe ĩrĩ mĩhinge mbere yaku, ngwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩre ũrore mũndũ ta Jusufu, iroto ciake ciarĩ iroto cia ũnene, iroto cia ũtorania, no rĩu
arerora ũguo akona nĩ we ũyũ nĩ niĩ ũcio nĩ ndaikio irima-inĩ nĩ niĩ ũcio nĩ ndendio kombo-inĩ nĩ niĩ ũcio kũrĩa maũndũ maingĩ agereire no ndariganĩirwo atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa wekĩrĩte iroto icio thĩinĩ wake arĩ muoyo na Jusufu no athire na mbere na kũhe Ngai gĩtĩo. Jusufu no athire na mbere na gwĩtigĩra Ngai ona thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, ona thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka kũu guothe, ona thĩinĩ wa kuona kana akona mĩrango yothe nĩ mĩhinge ya gũtũma ũnene ũgakinyanĩra mũtũrĩre-inĩ wake, ndatigire kũmenya kũrĩ ũrĩa wekĩrĩte kĩroto thĩinĩ wake. Onawe harĩ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩroto thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, harĩ ũrĩa wĩkĩrĩte mibango yo winayo thĩinĩ waku, harĩ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩu wĩriragĩria na kĩu wendaga gũtuĩka kana kĩu wendaga kwamũkĩra gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Ona wĩna tarĩu wĩna mwana waku wa mĩaka 7 nĩendete ngari mũno nĩendete ngari biũ na nĩ ũmwendete na nĩwendete mwana waku na wĩna wa mĩaka 10 ona wĩna wa mĩaka 15 nĩ ũmwendete na wĩna ũhoti wa kũmũgũrĩra nginya ngari ĩrĩa ũngĩenda. Ndigwĩciria wĩta mũciari nĩ ũkũgũra ĩyo ngari ũnengere mwana cabi arĩ wa mĩaka 10, ndigwĩciria arĩ wa mĩaka 16, ndigwĩciria no ũmũnengerire cabi gwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire amenye gũtwarithia ngari, akũrĩa mĩaka yake nĩ iramwĩtĩkĩria na kĩbandĩ no nginyagia na ithuĩ taguo maitho-inĩ ma Ngai no nginya ona ithuĩ tũgere igeranio-inĩ, tũgere maũndũ-inĩ nĩgetha tũgĩkamũkĩra irathimo ici, nĩgetha tũgĩkamũkĩra ũnene ũyũ, nĩgetha mũndũ gwĩtwo Jusufu agakinya gũikarĩra gĩtĩ kĩu athamake arĩ gĩtĩ-inĩ kĩu, no nginya angĩageririo maũndũ kana season ĩno ya difficulties ya moritũ, nĩgetha ona ahote kwĩyũmĩrĩria, ona ahote kũgĩa na hinya, ona ahote gũkorwo akĩmenya atĩ ona kũngĩaga kwamba gũikara ũũ niĩ nĩ ngũhota kũrũgama. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, tuhana ta twana tũtũ twitũ tũtingĩhota gũtũnengera cabi ona tũtwendete atia maũndũ matakinyanĩire, no nginya agerere kĩgeranio kĩa mũtũrĩre, kĩgeranio gĩa gũkinya atĩ no amũkire cabi cia ngari na umagare barabara-inĩ na ndakagio nĩ borithi, ndakagia andũ arĩa angĩ, ona ithuĩ no taguo, nĩgetha irathimo rĩ twaciamũkĩra rĩ nĩ tũkũhota gwĩka atĩa, nĩ tũkũhota gũtwarana nacio na nĩ tũkũhota gũcitĩa na nĩ tũkũhota kũmenya kũrĩa ciumĩte na nĩ tũkũmenya nginya thogora wacio. Wamenya thogora wa kĩndũ ndigwĩciria no ũkĩanange, wamenya thogora wa kĩndũ ndigwĩciria no wĩtĩe, wamenya thogora wa kĩndũ ndigwĩciria no ũkĩhũthie. Na angĩkorwo hau nĩho tũrĩ kana angĩkorwo hau nĩho ũrĩ mũthikĩrĩria wakwa, wĩyũmĩrĩrie ndomenya ũrĩa wĩkĩrĩte kĩroto kana ũrĩa wekĩrire kĩroto kĩu kana ũrĩa wĩkĩrĩte merirĩria macio arĩ muoyo ũmũthĩ, na gĩkĩ no season kĩrahĩtũka na nĩ gĩkũhĩtũka ihinda rĩake rĩakinya. Thank you so much. Thaa 11 yatigaria ndagĩka 2, thaa 11 yatigaria ndagĩka cigana, ndagĩka 2 tu, ona ngĩrora nĩ agani yakĩrũga no ndagĩka 1 tu, nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra ithaa ritũ rĩa kerĩ. Nĩ ndakuona Deacon Kanyimwenja ngĩingĩra kũrĩa Facebook live mwena ũyũ wa Inooro FM, ona mũrata wĩtagwo Kezia Gĩtaũ, thengiũ mũno Kezia Gĩtaũ ũkĩnyitana na ithuĩ kana ũgĩtwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook. Mũnene mwa Istima na Rachel Jega wa Iraki Baghdad, asanti sana. Dorcas Mash nĩ ndakuona na Gĩtaũ wa Tarbo, mageithie mũno aikari a Tarbo, Ngai agwĩke wega. Dr. Hook kũhana atĩa, ũhoro waku, kageithia Macharia ekũra mwena wa Karatina. Buda wa Mae, asanti sana, wĩkũra mũciĩ wa Elbagon, Ngai akũrathime. Thũri wa Engineer, mũtumia aku Pastor Eunice mũsalimie sana. Mama Ken wa Varisho onake na mzee Mwangi Jogo, God bless you. Wĩkũra Icagaciro mwena wa Tetu, Toni wa Tuktuk kageithania mwena wa Karatina. Maiko Jogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩ Kĩrĩnyaga, ona Kanyi Dancer onake arauga ndarĩ na ũru. Kamau wa Lanet, Ngai akũrathime na gwĩke wega rũcinĩ rwega. Nĩma nĩ kaba mwena wa Ngai nĩ gwĩtĩkania nawe John Gĩthenya, wĩkũra mwena wa Hill T Timboroa. Wanjirũ nĩ Charles wa Gas, ndĩ Kĩgumo, ndĩ kaunti ya Murang'a, asanti, ndũkĩmageithie mũno mũikari wa Murang'a, good morning. Na tũkĩrĩ hau rĩ, nĩ wega ngũririkanie
itanaingira ithaa rĩrĩa kerĩ kana tutanamba gukorwo tugikiria hanini we warahuka thaa ici hihi ni uiguite horo uyu mwega ni waingira kwa Rembesha ni waririkana wanjirwe na ciringi 10,000 umuthi ni waririkana ati Jeff na mwarimu ni maguka na ciringi 100 wihotanire mbere ya thaa 2 cia rucini na uraririkana ona mena muhotani wao wa keri uria magukorwo magietha mbere ya thaa 4 wa ukwihotana na ciringi 500 ngakwariria muciari next week ri maundu makorwo memega ni undu wa Ngai mothe magakinyanira ni undu wa Ngai ona ihinda riri twina ciana citu tugacokeria Ngai ngatho no thikũ ti nyingi ni undu wa gucokia ciana cukuru ni tukwenda gukunyitirira angikorwo wi hau na shopping kana back to school shopping ciringi 10,000 haha we urerireria biashara we urerireria kuongerera stock wira-ini waku we urerireria kurikia kamugunda kau ukoretwo kiriha riu ni Jeff na mwarimu magakunyitirira kuria kwa Rembesha Maisha na ciringi 2,500 tukaingira mwena ucio tugakwira atiriri no kuhihinya 2*272*1 thimu-ini yaku *271 ukahihinya thimu-ini yaku ugeterera gwitwo muhotani thutha wa draw cihandite wega thaa 11 ina ndagika 1 tu mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini uikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro Mũciĩ wa Tuginotana. Baba Dogo, Dadora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gĩkomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro Mũciĩ wa Tuginotana. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM
Thank you. Nĩ rwĩmbo rwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ TBT o ta ũrĩa Jerusalemu ithiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ũguo noguo onaniĩ ngoro yakwa nĩguo ndirahoya ngoro yakwa ĩrothiũrũrũkĩrio nĩ Kristo amĩgitĩre amĩmenyerere amĩhonokie. Rwĩmbo rũrũ rwatũhingũrĩra ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 9 tu na nĩngũheaga ihinda nĩgetha ũgĩe na mũrata ũmwe kana arata erĩ ũngĩkĩarahũra na ũngĩkĩgeithia na ũngĩkĩmendithĩria mũthenya mwega. Hihi mũrata wakwa namba ya thimũ ya wĩnayo ya studio nĩ 0722200720 wĩna namba ĩyo ĩngĩ nĩ 0735989989. Nĩ mahe mũndũ ranjĩra nĩ manio naniĩ ndirahoya ngoro yakwa ithiũrũrũkĩrio nĩ Jesu o ta ũguo Jerusalemu ithiũrũrũkĩirio nĩ irĩma ngoro yakwa ĩrothiũrũrũkĩrio nĩ Kristo ĩromenyererwo na ĩrogitirwo nĩ Ngai. Amen, amen, amen. Agwĩtwo Mwangi Ndawa wa Subukia. Nĩ ndana onawe Emma wĩ kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũthĩka nĩ warahũkĩte. Steve Kairo Steve Kago wĩ mwena wa Kairo kũhana atĩa? Nawe ngũkũmenyagi Nyakiambi Elbagon umebarikiwa. Warahũka wega. Nĩndĩrona Mũnene Mwai agĩkiuga ũremi witũ no ũtũme tũre, ũremi witũ no ũtũme tũgĩe na ũhoro wĩgiĩ gwĩcagũrĩra maũndũ marĩa magũtũnina nĩ ũhoro wa ma. Tũkwarĩtie ũhoro wa ibuku rĩu rĩa Danieli. Nĩ twĩrĩtwo wega mũno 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 ũhoro ũcio wa atĩ rĩrĩa ũremi witũ ũngĩkĩthoma kũrĩa Danieli 8 wathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 8 waingĩra kũu nĩ ũkuona wega ũremi witũ rĩmwe nĩ ũtũmaga nginyagia tũgakorwo tũkĩnina ithuĩ ene. Ũremi witũ nĩ ũgũtũma twĩnine ithuĩ ene no tondũ Ngai witũ nĩ watha nyingĩ arotũteithia arotuĩka wa gũtũhonokia rĩngĩ na gũtũrekera na gũtũiguĩra tha. Nĩ ndona mũrata wakwa wĩ haha aranjĩra Wanjirũ niĩ nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩ Mama Ken wa Varisho. Thengiũ mũno Mama Ken, God bless you. Nĩ ndakuona Felix Kiari wĩ kũrĩa mwena wa Gakũĩ Kandara. Nĩ ndona aya othe nĩ marageithia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW mũndũ ũgwĩtwo Lucy Watwana ekũrĩa wa Magana Tetu. Nĩ ndona thĩũri wa engineer, nĩ ndona mũrata wĩtagwo Ndirango wa Famco wa Sagana, ona sister Jamuma wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, mũtheki wa Kĩanjata, asanteni sana, nĩ njũĩ nĩ amũkĩra ngeithi cianyu. Onawe Kariũki Mũcubi wa Gathambi Kĩrĩnyaga, wa Mathĩna wa Njororoko Shakareri, Ngai akũrathime. Reverend Deacon Gacai wa AIPC Rongai Naikuru, ndũgĩkorwo na rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Amen, amen, amen. Na nyamũkĩre thimũ yaku rĩu. Good morning Inoro. Wanjirũ. Kwega rũcinĩ. Ndirĩ na kaũruo na tutage thĩna ndĩ haha country bus iĩ. Nĩ njarahũkire o wega. Na ndĩrathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Njarahũra patron mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Njamba wa Makutano mwarimũ Njagoni na Ndirango wa Famco rĩ. Othe maikare hai noro-inĩ mũriũ totana. Thank you Fita, wasalimie wote. Mũthuri ũcio arahũkaga tene, arokaga wĩra-inĩ wake tene na thimũ yake nĩciguanĩte mũno nendo yakwa. Hello, good morning. Hello, how are you? Ciro nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyerĩ. Ndĩ mwega mũno wa Njohi, wĩ mwega? Wega mũno. TBT maneno rĩu nĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ. Ũtũthakĩre tũrĩa twa tene biũ biũ tũtarĩ twathira kĩama. Nĩguo. Na nĩ reke ngwĩtire OGWHSC ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara nĩ njũĩ nĩ atũtũmĩire kiugo. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau arĩ harĩa Araneti. Na mũthuri ũgwĩtwo Maguna arĩ o harĩa Mũrũngarũki na Ngobu. Othe nginya Maina wa Magũrũ arĩ mwĩkindĩ mere atĩrĩrĩ. Moke na tũrebece maica nĩ wa Kigogo-inĩ nginya Njaibeba na Pano rora cirora thimũ. Thengiũ mũno wa Njohi. Ona gĩthuako-inĩ wa Kamacharia mũthenya mũrathime Dr. Catherine wa Njũgũna, Kĩmotho Lefty, Esther Karanja wa gwa Kairo, John G wa Bagaria na Rachel Jenga wa Iraki Baghdad. Wanyika Makanika rũcinĩ rwa kĩrathimo, Simon asanti sana, Maina Baba Koi wa kũrĩa mwena wa Gatito Nyeri, uwe na siku njema. Hello, good morning.
Hello. Hello. Ocean JM Ambassador Mkobozi. Wa Kingdom Seekers mwisho wa Naikuru. Okay. Na ndagethia ciari akwa meko ya wa Njohi. Na muso wa mufao ne my brother. Na ndagethia Peter Githina twina ka Machakos County Bus. Niguo. Na ndagethia ciari a my wife meko ya Nanyuki. Leo nyina Jesse leo maito egwitwo Nina Jerry. Okay. Hamwe na itho Jerry. Okay. Kana family ya muthaki yothe handu ya Roma bũrũri witũ wa Kenya. Asante sana. Ndũgĩkorwo na ihinda rĩega. Ngai amũrathime na mũtũre Ngai hatirĩ hangĩ tiga harĩ. Amen, amen, amen. Asante. Geithia hashirika othe a Kingdom Seekers mwena ũcio wa Naikuru. Tutwaranĩte wega, tarĩu nĩ ndĩrona ona mũrata ũyũ witũ Thĩũru wa engineer nĩ arĩkĩtie kwarahũka na akageithia ikari othe a engineer. Ona mũrata witũ Reverend Chaplain John Jage wa Faith Based Rehabilitation Center. Mahinda mega. Kũrĩa mwena wa Mweki, Maina wa Magũrũ, geithĩka. Mũrata wakwa nĩ ndakuona mũkĩra wa kĩhoto kuma kũrĩa Kabathi. Ona William Kafugi ikari a Karatina mageithia muno makĩria no mere nĩ tũmendete. Thuita aka Motherboard wa Kayole Junction Salimika. Good morning John Wairia weka mukafi kũrĩa Goda. Ona we mũrata witũ ogwetwo etagwo Kimani Solomon wa nyina wa Dishon wa Rwanyabo kanitha wa AIPCA Church ni warahukite na TBT ya kirathimo wa mathina. Asante sana Ben wa Nyahururu, ngatho ni kunyitanira nanie. Mutheki wake ajata ndumiriri yaku ni ndamiona wega na SMS ya 22989. SMS yakwa rĩngĩ nĩ 22989. Hari mũrata rajira wa Jiruni no nyende ũtũthakĩra request. Ni rwĩmbo rwa John Ndung'u Gatheri. Nĩ mandaririkana harĩa Ngai andutĩte, ũrĩa Ngai anjĩkĩire, ũrĩa mwathani akoretwo arĩ mwĩhokeku. Nĩ nduĩkaga wa kwĩnyihia mũno ndona ũrĩa Ngai anjĩkĩire, ũrĩa Ngai akoretwo naniĩ, atwaranĩte naniĩ, ndarora ngona nĩ ũyũ ũmũthĩ, ngagoca rĩtwa rĩake. Nĩngũkorwo ngĩgũthakĩra rwĩmbo rũu, no karibu sana Jemaima Thiong'o. Rwĩmbo nĩ mwenye baraka. Na maagiuga nĩgũkũrathima tondũ irathimo ciothe cikoragwo cirĩ ciake. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka wa kũrũgama auge apana, amwĩre aca ndũkũrathima Kamau, ndũkũrathima Wangeci, ndũkũrathima Mwangi, ati ũkũrathima Ng'ania. Apana, Ngai witũ akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Baraka
akisema atakubariki, hakuna atakaye zuia. Na ngaiuga ni agukurathima, otogwo muini araina akauga gutire ungiuga aca. Itamo gwiciria ona muratoria witu wetagwo Batimayo ni amenyaga ati nie Ngai andathima anjokerie, Jesu andathima anjokerie kuona gwakwa. Guturanyonaga tene na tene. Batimayo ni amenyaga ati uria tu ungihota kumuhonia ni Jesu, na angimukaira na amuririre na amwite na amureke amenye mathina make, ni agumwehereria utumumu wake. Batimayo ni amenyaga Jesu akikubariki hakuna atakayezuia. Na gwica nikio Batimayo ni oni andu ona mageria kumukiria makimwira we kira, unwaniriire muno kira, tiga na onake no gukiuga Jesu muru wa Daudi njiguira tha. Akiona andu ani mageririe kungiria muno, ni magiririe muno, nake no uria mageria kumukiria, nake noguo arongerera mugambo, nake noguo arongerera thauti, akauga Jesu muru wa Daudi ma njiguira tha, akanirira. Ora imagine handu hena muingi, handu hena gikundi kia andu ni marageria gugukiria, nawe ukanirira ginya ukaiguika. Batimayo ni amenyete ati Jesu nowe ungihota kumuhonia, amuhonie na amwehererie utumumu wake, na utumumu uyu umweherere igana kwa igana, tene na tene. Na ona muturire witu rimwe nitukoragwo na maundu ta maya ta Batimayo. Tukoragwo na arataria mendaga tu o uture, mundu umwiraga ndeithia na kagana, ndeithia na tumana twiri, ndeithia na ki. Tondu oria Batimayo ari muhoi o kuu ni njui ni mamuheaga tuiriwe, mundu akamuhe kamugate, ugi akamuhe kanyamu kanini ga kuruma, ugi akamuikiria ki uguo, ugi akamuikiria akathendi kanini nigetha ahote kugura kindu gia kuria. Na kaingĩ rimwe muturire nitukoragwo na andu taya, kana tucemanagia na andu taya, arata taya. Riria mona ta wi hakuhi gukorwo na breakthrough yaku, riria mona ta wi hakuhi gukorwo ugikinya haria Ngai arenda ukinye, kana riria wi hakuhi gucemania na kirathimo giaku, wi hakuhi gucemania na maundu meru muturire-ini waku, kona kuri andu mahana taya kihinda-ini giki gia Batimayo. Ni marona Batimayo ni akuhona, ni marona Batimayo Jesu muru wa Daudi ni akumuona, ni akumwariria, no batirenda maramukiria kumukiria, makiririe Batimayo akiririo. No nake Batimayo tondu ena uhoro wa akisema atakubariki, hakuna atakaye zuia. Ani aramenya ati amukira kirathimo giki kia Jesu ni gia tene na tene. Ni aramenya aria nake tu maundu make ni macenjia, rugano rwake ni rwacenjia. Ona ithuĩ rucini rwa umuthi Ngai aratwira tumwaririe. Ni gukoragwo na mirimu, no ukorwo na ndwari irakugiria, irageria gugukiria. No ukorwo na makumbi magukireire muno muturire-ini waku, ni marageria gugukiria. Taririkana andu aya, ndukareke magukirie. He maundu marageria gukuiga thi, nigetha nginya uriganirwo, ndukareke ona hanini. Geria ta Batimayo, geria uria wothe muthikiriria wakwa ukuhota, o ta Batimayo gitumumu giki. Uyu waikaraga hau barabara-ini no kuhoya kuma rucini nginya hwaini, no kuhoya kuma rucini nginya hwaini, no kuhoya kuma rucini nginya hwaini. Ndukareke andu aya marakuhe tutu tunini magukirie, ndukareke ruthingo ruu rwi mbere yaku rugukirie, ndukareke mathina macio me muturire-ini waku magukirie, tondu no magukirie na wage kwamukira uhonio waku. Korwo Batimayo ni agire na guoya, korwo Batimayo ni agire na kuhuma, korwo Batimayo ni agire na give up, akiuga andu aya ni maingihire muno, keni ndeikarire haha njeterere mundu ukunjikiria ciringi 5, mundu ukunjikiria ciringi 10, mundu ukunjikiria kabao, you know. No ndageire na guoya, ndageire na kuiganira noguo, ndageire na kugia na uhoro wigie kuga aca andu aya matireka nginya hari Jesu.
agire no horo wigie kumenya nie ngwanirira makiria, nie ngwihe hinya, ngukira ndihe hinya, na nyanirire na mugambo. Na kwanirira gwake nikuo gwatumire orio kiuria gikitu. Kwanirira kuu gwake niguo gwatumire orio ni Jesu ukwenda gwikire atia. Onawe rucini rwa umuthi, witikio waku, tondu ni kuonania Batimayo ari na witikio. Witikio waku niguo uratuma wage gukira. Witikio waku hari Jesu niguo ugutuma wage gukua ngoro. Witikio waku hari Jesu niguo ugutuma wage kuiganira na kiu kinini uraheo ni mundu wa thi. Witikio waku niguo ugutuma wanirire makiria, wire Jesu muru wa Daudi njiguira tha. Nake akurie rucini rwa umuthi niki ungienda gwikire, nawe kiu urenda agwikire ukamwira, nake agatuika wa gukuhonia, nake agatuika wa gukwehereria utumumu, nake agatuika wa gukuririkana na gukuhe kiu wiriragiria na kiu wendaga, nake agakwira atiriri ni undu wa witikio waku wi muhonu, ni undu wa gwitikia gwaku ni ukuona ringi, ni undu wa gwitikia gwaku ri ni ugutura muoyo. Koguo ona ithuĩ rucini rwa umuthi tumagare na witikio uyu, tukigeria gukirio tutigetikire ona hanini. Ukigeria mathina makigeria gutuma uriganirwo ni witikio waku, ndugetikire ona hanini, tondu wairugama na witikio waku ni ukwamukira anja iria Jesu aheire Batimayo. Withiire witikio waku niguo watuma uhone. Amen, amen, amen. Na uthome thiini wa Mariko 10 muhari wa 51, uthome kana hau kuma muhari wa 50, no uthome rugano kana uhoro uyu mwega wa Batimayo, ati rimwe ithuĩ uria twikaga tukariganirwo na tugatuika andu a kurakaraga tu, andu a kunoga, andu a kuga aca, andu a ni maririe muno, andu aya migambo yao iguru gukira yakwa. No ithuĩ reke turirikanie atiriri ati witikio ndututwaraga haria tukuiganira tu, aca. Witikio ututwaraga kuria witikio ukuhota kugutuma turugamire ingi. Thengiũ muno. Riu ni thaa 11 ina ndagika 20 na ina ndagika 29. Thaa 11 ina ndagika 29. Tambe tuikirie tu hanini ni tugucokereria guku ni Inooro FM. Ino ni ceceni hakuhi nawe na no nyende tambe tukorwo tukimenyithio mathaa ni Inooro FM. Rembesha maisha ni *272*1#. ni gwenda we muthikiriria wihotanire ciringi 10,000 iria twinacio. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Muciĩ wa Tuginotana. Inooro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Wambateire maini, uikuruke mikuruini, ona kana utuikanie werũ-ini, haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mwikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 107 FM. Inooro, ceceni hakuhi nawe. Inooro FM. Ona mburoka irete Inooro noyo era sinamo. Inooro FM. Inooro, mugi ni mutare.
Indiria ngaragu etuia kuri Oyo wito twaheirwo Gugituika gutire na irio cia kuigana Ciana cituikerera Ndi mwana uria mukuru ngiyurwo ni haru Ndona ciana ikerera Gihoya na ngoro iyurite maithori Gaituririkane Twatindagira muthenya tutarite Iyo ciarĩ cia hwaĩ-inĩ Tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire Ciana iria nyinyi ciarĩraga igathira hwaĩ-inĩ ũgĩgakinya Wĩra wakwa mũnene warĩ wa gũcira ciana Ngai arĩ muoyo Maitũ ndarĩ ũhoti baba nake ndarĩ wĩra no nĩ kũrĩ wĩhinya Ngai ũrĩa mũtũmbi menyaye bata na ithuĩ na twĩciragia wega Twatindagira muthenya tutarite Irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ Tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire Rusini gutiare kintu mundu angiria no gasaika nini Nariria gutare tukaheo gasuru Ngai mwega ryo moyo Idia nagwa dariganire ciugao Ibuku-inĩ rĩa Samueli Idia Elija athire gũcerera mũtumia wa ndigwa Twatindagira muthenya tutarite Irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ Tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatutigire Ndimwe ndaiguĩte ta ngoro ĩngĩkua nĩ ũndũ wa thĩna mũingĩ Ngĩarĩria ngoro ĩyo ngĩmĩĩra ikara muoyo tondũ Jehova muoyo Hĩndĩ ĩyo noguo Ngai atũmire mũndũ agĩũka gwitũ mũciĩ Akiuga nĩ Ngai ũkwĩrĩte twĩna thĩna na okĩte atũteithie Twatindagira muthenya tutarite Irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ Tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai
uria mweri mugima agicoka githie na baba akimwandika wira musara mwega muthenya uyu ngoro yakwa ni ngenu muno niciiraniro cia Ngai nĩ tondũ waigire ndagatũtiga ũrĩ kana tũtiganĩrie twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtigire. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtigire. Twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtigire. Inoro Mugi ni Mutare. Thank you, John Dungo TBT. Twarĩire gatheri no Ngai ndatũtigire na nĩ njũĩ harĩ we ũngĩrũgama mũthenya wa ũmũthĩ mbere ya mũingĩ na uge na ũrute wĩra ũrĩa Ngai agwĩkĩire ũrute wĩra ũrĩa Ngai akoretwo arĩ wa gũgũkua kĩndayaya harĩa Ngai akũrutĩte harĩa Ngai akũhonokirie ũrĩa Ngai akũnyitĩrĩire na agĩtuĩka wa gũgũtua kĩũmbe kĩerũ agĩtuĩka wa gũgũtua mũndũ rĩu wĩna ha gũikara ndwarĩ ha gũikara ndwarĩ na wĩikaro ndwarĩ na wĩra na rĩu wĩna wĩra ndwarĩ na mũciĩ na rĩu wĩna mũciĩ hena maũndũ maingĩ mũno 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 tũngĩrũgama ũmũthĩ tũcokie ngatho igũrũ rĩamo nĩ ũrĩa Ngai atuĩkĩire. Koguo angĩkorwo mũthikĩrĩria wakwa wĩ thĩinĩ wa situation ĩrĩa tũkwarĩtie ũhoro wayo season ĩrĩa tũkugĩte season of difficulty season ya maũndũ ũrona matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire maũndũ matirarũgama ũrĩa ũngĩenda maũndũ matirathiĩ na njĩra ĩrĩa ũrona yagĩrĩire rĩ twaririe twauga atĩrĩrĩ atĩ kĩhinda-inĩ kĩu nĩrĩo twĩ thĩinĩ wa kĩgeranio kĩhinda-inĩ kĩu nĩrĩo tũragerio kĩhinda-inĩ kĩu nĩrĩo bara yũkanĩrĩire mũno no rĩrĩ wĩtĩkio witũ ũkũrũgama atĩa wĩtĩkio witũ ũkũrũgama na kĩ tũkũrũgama na kĩ na tũkwĩhoka kĩ tuona mũndũ ũgwĩtwo Batimayo arora andũ arĩa othe marageria kũmũkiria arora ageria ũrĩa andũ aya anĩrĩire nao nĩguo manĩrĩire nĩguo mamũkiririe nĩguo mamwĩrire wekira wekira nake noguo arakianĩrĩra na agakiuga njiguĩra tha mũrũ wa Daudi manjiguĩra tha tondũ andũ aya athenie nĩ ndĩkĩtie kũmenya ũteithio wao tu nĩ wakwa ihinda ũmũthĩ nĩ makũhe mũgate rũciũ nĩ makahe mũthenya ũcio ũngĩ nĩ makanoga ũmũthĩ nĩ makũhe matekũnuma no rũciũ makahe makĩnumaga ũmũthĩ nĩ makũhe rũciũ makahe marĩ na marakara no niĩ nĩ ngwenda kwamũkĩra kuma kũrĩ we nĩ ngwenda kwamũkĩra kuma kũrĩ we ũhonio ũrĩa ũtũraga tene na tene na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tutigwĩtĩkĩra gũkirio nĩ ndwari tutigwĩtĩkĩra gũkirio nĩ mathĩna tutigwĩtĩkĩra gũkirio nĩ andũ tutigwĩtĩkĩra gũkirio nĩ kũnyiha gwitũ no rĩrĩ tũkwanĩrĩra na twĩre Ngai atuĩke wa gũtũiguĩra tha atuĩke wa gũtuona na ritho rĩake rĩa tha tutigweterera rĩngĩ ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkwaga guoya o ta Batimayo koguo rũcinĩ rwega Ngai arotũteithia roho mũtheru nĩ atũtigĩire nĩgetha ũtũteithagie rĩrĩa twĩ handũ-inĩ ta haha kana rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa situation ta ici kana rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa season ici cia
kuhinyiririka season ici cia maundu kurituha thiini wa ritwa riake. Turathi na mbere na gukena umuthi ni TBT na tugikenaga ari TBT Manenos thikani urikitie kuingira kwa Rembesha Maisha. We waingira thaici mitambo-ini, we urehariria nigetha ukiumagare, nigetha ugithagathage na ihenya, ndugagicererwo haria ukirokaga, ndugagicererwo ni gukiroka wira waku, kana ndugagicererwo nigetha ugithie meeting we nayo, kana ona nginyagia interview we nayo. Ngai akurathime agwike wega, ndukariganirwo muthikiriria wakwa ni ndina besha ndina ciringi 10,000. Ni back to school Manenos gakuongerera kindu gigwitwo back to school shopping ya ciringi 10,000 umuthi kuma kwa Rembesha Maisha, nigetha mwarimu mucwe na Jeff Kuria moka nao makorwo magikunengereria ciringi 100 mbere ya thaa 2 cia rucini. Macoke maugi atiriri ngiri ici ngitwe nacio 500 tutingiinuka nacio no nginyagia cinuke no mwe witu. Ni magakuhe mweke wa kwihotanira thiini wa draw ya ndagika 5 itigaritie ndagika 4 cia rucini. Ingira kwa Rembesha reke ukorwo uri umwe wa aria magutaranirio thiini wa draw ino, na ndukariganirwo kuhihinya *272*1#. na beyo jokera ringi nigathomia ndike handu ni *272*1#. prompt ire guka thimu-ini yaku mirumirire wega, ikira M-Pesa pin yaku ciringi 100 cigatumwo thiini wa mashini ya Rembesha gutigirira ati we ritwa riaku uko ndani ya Rembesha machine. Na turio haure wewe na miaka 18 we niwe ndirariria tondu we niwe muherutha rokigira kwa Rembesha Maisha. kuria Rembesha Maisha ni hetukie kaheo marwa ni BCLB license number ni 199. no githaka ugathaka hindi ciothe na wigiririki tondu ciothi no cigukuire meciria. Yatigaria ndagika ndina thaa 2 haha emwe mbere na haririe ngi thutha, no to ndikwenda gukwira neria mbere ri yatigaria ndagika 17 nigetha cihande wega thinacera cia rucini. Inoro FM shesheni yaku na ruthiomi rwaku. SMS ya 22989, SMS ni 22989. Good morning, namba ya thimu ni 0722200720 na niguthakira request iri koretwo ukijitia kumaria ningiria mitambo-ini kumaria twabaniririe nawe ukajitia TBT iria yakaga ngoro yaku, iria yumagiriria ngoro yaku. Tarudi na murata kunjirite nie Wanjiru rwimbo baba twehererie ngige ni rurathimaga ngoro yakwa, na ndirahoya ngiga iria cingikorwo cine muturire-ini wakwa, ngiga iria cingikorwo citumitwo mwena wakwa, ngiga iria cingikorwo cirageria kundira kindu giothe, baba njehereria ici ngige, baba twehererie ngige, baba twehererie ngige hamwe na memenyi, baba twehererie ngige niguo tuthereme, baba twehererie ngige niguo tuthereme. Mwigire wahige iguru kwege pura na kuge kige memenyirire yaga indo cito iria tumathaga tugatwenyihia tugaroroke niguo twehereria nikio tuhoya twenyihitie twehererie kige, baba twehererie kige, twehererie baba twehererie baba mwana tuguthaitha, baba twehererie tuguthaitha niguo tuthereme, baba twehererie kige, twehererie niguo tuthereme. Maundu ni maingĩ marĩ kuo hehe thĩ no tũtũraga, mĩrimũ mĩingĩ ĩtarĩ ndawa nayo nĩ kige, mĩcino mĩingĩ ngoro mũthenya woi nĩ kige, nĩkĩo tũhoya twĩnyihĩtie twehererie kige, baba twehererie kige, twehererie baba, baba twehererie hamwe na tũgũthaitha, baba twehererie tũgũthaitha niguo tuthereme, baba twehererie tũgũthaitha niguo tuthereme. Kige cietagĩrĩra mũrĩmi arĩme
yothe wana thithina yothe korera the minoga yothe wana nogae igakuone kige papa twehererie kige papa twehererie toguthaitha amwena twehererie kige twehererie papa Inoro Mugen Mutare. Melimo ya gutokoro tuko ishone memenyi madire maike matarehekaga woine kige urongeta shoshoroine hayane kige papatoruma memenyi shiode getwaine ria jesu papatorere kige Thank you, Triza Waboi Vava twehererie gige. Wina kimotho lefty kurathimo ni turathimitwo rushini ruru. Thank you so much. Laban Ajega wa Mawingo ni dona request yaku Rwa Edith Masharia. Asante sana ni gukorwo ngiguthakira request yo. Ona John Goshamai na kumakoria Elbagon Adimo kairitu gaku gagwitwo Wanjiru wa Gocoga gakindirikania gakanjira baba witu rwimbo rumwaragiria na rumukenagia muno TBT maneno ni rumwe rwa Hezedungu. Kiara ni gukorwo ngiguthakira Francis Gashira wiharia Kasarani Seasons na Esther Kanajo nawe ihoya riaku ni Ngai akwehererie ngige ciothe muturire-ini waku. Amina. Dennis Gashia ndukigeithike na Esther geithania kuria kwanyu mwena wa Ruiru kuria gwitagwo gwa Kairo. Geithika rushini Wanjiru ni ndageithika muno ndagitari Kamau wa Laneta Jabo wa Makutano Maina wa Maguru wa Mwiki kuma kuria Fathi Kimede. Asanteni sana. Mutogoretio ni Charles wa Gas na Charles Maji Fauruguge wake Fawine ndugitinde thayo. Good morning Inoro. Uhana atia? Ututwalite wega muno. Asanti. Ngara ora waimanda jizite zibite idieroni. Hizi itago ni na bizega tukagare murangale. Itu waza aire. Emali bitire. Wamusaino emunadare. Heri bogwenda tiga bitara yikana lerwa uri na terere. Ina hanini? Mo mere no malite ade era ya muyo nele darapa ondirio no undire zire no ngiye kama no zire nego guthakira sababu sisi makiara ukatugedie wira na matibie mudanya mwega. Asante sana, nashukuru sana. Ni SMS ya 22989 Ngai akurathime thengio muno patron ndagitari murithi wa Kang'ara. Ni ndumiriri iria ugitutumeire kuria kwa 22989 ona murata wi haha witagwo Bogo wa G4S. Asante sana. Rumerwa Mother and Son mudogo wetu Waweru Kipewa wa Edarasha ni wageithe your brother. Wanjiru ni mudogo wetu wa Jane Githiga ni geithika ni ndageithika.
nima nä kå rä ngai wa ihinda rä ngä mwathani asanti sana å cio nä må ndå å gwä two Githaiga wa Cira wa Thome Mwea mena Reverend Deacon Gacahi wa IPCA. Hello, good morning. Good morning too. Ni uyu agetwo mundu gwitwo panero ni ndakire gukarati na university. Ora ni ndauga ngai anjehererie ngigi muturire-ini wakwa. Amen. Reke ngwara urire patron James Mureithi akanga ndakire kuria kinyaga. Na kiugo ni agigutumire na ni aruta wira mwega. Mundu gwitwo Muthoni wa Uji ekirere ri. Ore nginya maina wa maguru matite wega. Asante sana. Nashukuru. Nidakuona ona murata wi haha witagwo Mureithi Shema ni Guka Digital wa kuria mwena wa Kiamukia Mutuira mwena wa Kirinyaga. Asante. Ona we murata wi haha Dimiro King'ori wa Magumu Ngai akurathime. Jaba ni gukuonete wa makutano. Nidageithika muno Hilary Jage Pastor Gatifa we tuned. Nidageithika Goge wa Kihigo Mattresses. Ona we murata wakwa ugwitwo Mama Ken wa Varisho nidageithika. Thegio muno John Githenya wa Hill Titimboroa. Ndona ndumiriri yaku. Rosiro. Kwega roshini. Leo tina uruwetha ya mwiyo kama gigatondu no thiwari na Paulo ngugi haki baoine. Wadaudi ana mutumia gwitwa Kamano akire na Masa wa Kamwangi. Othe na wa Bide na Mwangi wa Ben na Kimiti wa Marima na Muthenya mwega Tita wa Sai. Asante sana ndugitinde wega muthenya wa Muthenya mwega. Asante. Thank you muno. Wekete maundu maya kwa no Israeli urine.